Kwamukira ngeithi utuku uyu wa tariki 30 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ngiahoka ati ni watindia thayo ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithu guku gwa Kameme TV. Ino ni Mbaratha Ya Kameme TV, ni njitagwo Mubi wa Chege. Na ni ngatho muno Mubi wa Chege, ni ngatho mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo uri mutambo-ini utuku wa umuthi na toguo Mubi agwetania ati riu tukite haha ni undu wa Mbaratha tukaga na maundu tukuhaririirie. Wa mbere tugakumenyithia uria bururi wa tinda thiini wa ikereka ria mohoro matura-ini, na ningi tugagicoka tukaingira thiini wa ndereti iria tukoragwo tuhaririirie maundu maria tugukorwo tukeriria. Umuthi tugukorwo tukirongoreria na uhoro wingi mainie na ciama cia kiuteti thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Muthingi wa ndereti ino ugukorwo umbitwo na maundu maria turonire makihanika kuria county-ini ya Nyeri kiumia githiru, uhoro wigie kiama kia Jubilee na atongoria akio gwikinyia mwena ucio guo, na amwe a atongoria anene thiini wa kiama kia Jubilee gukorwo ona makihurira ndebe kana tuge makiyukia utongoria wa Rigathi wa Gachagua, mutongoria wa kiama kia DCP na gukanjiriria kugia na urugari hapa na pale. Uhoro wigi mainie na ni atia kungikorwo ringi atongoria a mwena wa Jubilee ni marathi uguo makagathiriria mutongoria wa kiama kia DCP na ningi ni twirigite kuona munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Jeremiah Kioni akigea na mucemanio na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Maya mothe ni kuga ati hari uteti wa kirima na ningi ni hari kindu gitagwo zoning na ruthiumi rwa githungu. Ni gukoretwo kwina ciuria cia angikorwo hihi ciama ici ni cigwitikira kurutithania wira toria makianiriire ni atia magabanga uhoro wingi mainie na iturwa citiganite iria atongoria hihi marakinyotera na njira imwe kana njira iri ingi. Iyo niyo ndereti ira tukuhaririirie utuku wa umuthi. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Atiri undu tangaja na ni wega muno tukorwo tugikukuruhania thiini wa ndereti iria Kimani gukorwo agitereba. Aturakuria atiriri utuku wa umuthi ciama cia mung'ethaniro thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cing'ethanire kuu. Ciama cia mung'ethaniro thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cing'ethanire kuu. No korwo ukiaraniria hamwe na ithwe kuria nenda citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, kugerera namba ya WhatsApp 0791084724. namba yo no korwo ukiaraniria hamwe na ithwe kugerera ndumiriri ya WhatsApp. Ni tuguthie na mbere kwamukira mawoni maku ndereti igithiaga na mbere. No mbere ya mau mothe ni wega tukumenyithie uria gwatinda na maya no mamwe ma maria gukorwo ngikumenyithia maria tukuhariirie thiini wa Mbaratha. O muthenya no muhaka tumwethe kuria muri nigetha tuhote gutongoria bururi uyu wa Kenya wega. Kamiti ya IBC kwambiriria wiyandikithia wa kura kimumu makirongoreria kwandikithia aikia a kura milioni 6.5. Ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi kuhinyiriria kugia na waragania mutaratara-ini wa kuriha andu na family cia andu aria makuire na ngikugurario hindi ya mirurungano. Na mwena wa mung'ethaniro kuhinyiriria ati motungata masha ni gukobokana marakobokana kumana na ngukumio ya ciringi bilioni 50. Oho magiukirira thirikari ni ngukumio iria marauga ni ya ciringi bilioni 6.3 mutambo-ini wa eCitizen. Gatho muno makiria ni guthie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe. Mutauri bitu na njira ya ciko ni Nyambura wa Musha. Na wega ngoro ngikuririkania uhoro wigie kiuria kiria gukuritie hau gabere. Ciama cia mung'ethaniro thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cing'ethanire kuu. Ciama cia mung'ethaniro thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cing'ethanire kuu. No korwo kiaraniria hamwe na ithwe kugerera mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, kuria mwena wa X @Kameme TV Kenya, kugerera ndumiriri nguhi WhatsApp 0791084724 ukorwo ukinjira kana ukiheana mawoni maku
riria mundu gwitwo Kimani ekwambiriria ndereti iyo. Reke turike mohoro-ini maitu kwa ihinda riri. Kamiti ya ithurano ya wiyandikithia wa Akenya aria matari na kura niguo makahota kunyita itemi githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Kamiti ino irauga iratanya kwandikithia andu milioni 6.5 ihinda-ini riri araia kana aria matari na kura, na ikinya riri rikirongoreria mbeu njithi aria makinyitie miaka ya guthurana na matari na kura. Ni mubango gukorwo githii na mbere guothe bururi-ini mbeu njithi magithingiririo meyumirie kwa wingi. Mihango ya kwandikithia andu aria matari na kura makiria mbeu njithi neruguria muthenya wa umuthi, kuria kamiti ya ithurano na mihaka iratanya kwandikithia andu milioni 3.5 ihinda-ini riri. Akiaria hindi igongona riri mwena wa Kware, muikari giti wa kamiti ino Erastus Edong Ethekon niaugite kamiti yake ni irutire gutigira Akenya othe ni maheo kanya ga kwiyandikithia niguo makanyita itemi githurano giukite. I therefore take this opportunity to appeal to every Kenyan who is eligible, especially the youth who make up 75% of our population, to register today and in the next 30 days to ensure that their voices are also recognized. Ihinda riu makioria mbeu njithi kwiyumiria niguo makahota kunyita itemi githurano-ini giukite. Watu wengi watakuwa hawana haraka ya kufika sehemu zile, ama watakuwa hawana haraka na himaya ile. Mimi nawaomba ndugu zangu wa Shimoni, ni tunu imetufikia leo. Ndugu zangu wa Pemba, wa Makonde, wa Kifundi, nafasi ndio hii, tujiandikishe. Tusiache safari hii tukawa na kura kidogo. Tuandikishe, tuwe na kura nyingi. Ikifika wakati wa kuchagua ni hiari yako. Merire nyititwo mbaru ni atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Kwale. Ndugu zangu wa IBC, tunawapatia hongera mwenyekiti wetu kwa kufika hadi Shimoni, lakini isiwe mwisho. Shimoni hoye, si wafike mpaka kule kwetu visiwani, wafike mpaka kwetu majumbani hawa. Maana serikali uwezo unao wa kufika hadi wapi? Mashinani. Kwa hivyo natumai tukimaliza hapa watafikisha maafisa wao hadi mashinani. Akia nani, sisi tuko independent. Wanasiasa wakiongea wana fursa, wanaongea vile wataongea, tunawaheshimu na lazima, kwa sababu kikatiba wao ndio wawakilishi wa wananchi, people's representatives, they are our leaders. Lakini haimaanishi ya kwamba tuko hapa kwa niaba ya mwanasiasa yoyote. Na kwa kaunti-ini ya Kirinyaga, murugamiri wa kamiti ino Jane Gitonga augite riu ni maumite wabici-ini na kuriha utungata wa kwandikithia aria matari na kura hakuhi nao, magitanya gukinyira mbeu njithi 40,000 aria mekwiyandikithia kaunti-ini ino. Ate twin every ward kogo matwethe no marie na mashifo ni makumwira kuria kitire kana mwethane na andu IBC nigetha muhote kwiyandikithia. Na kindu kingi ndingienda kumwira mbeu njithi, kuoya kura ni kuga atiriri, ni wagia hinya kuga uria bururi waku witagwo Kenya ugutwika governed. Tauni-ini ya Kutus, kaunti-ini ya Kirinyaga, nikuo kamiti ya ithurano na mihaka IBC mekwambite hema kunyitithia thing'a kambeni ya niko kadi ya kuoya kura makiria kuri mbeu njithi. Jenzi yothe country yothe ndiramuria mwitikire kuyumiria, twitikire kuoya kura, twitikire kurumia program ino ya kuoya kura mashinani, na tuyumirie yothe. We ugoka na andu aria me hakuhi nawe. For a very long time we have been complaining about bad governance, corruption. We have been regretting for mistakes that we were not even part of. So this year we want to be part of the change, and if regrets will be anything to go by, we want to regret for our own mistakes. Mwena wa Kutus makirongoria arutwo a mathukuru ma university na college aria matahotete gucera mawabici-ini na kwiyandikithia. Hii kitu ya comrade imekuwa hii trend, tukue kadi. Sasa mimi imenimotivate hadi mimi nitoke nichukue kadi, na bado tunaendelea kumotivate ma comrades wengine wakama wachukue kadi, wakue kadi. Gitonga ugite kuri na mbeu njithi makiria 40,000 matari meyandikithia mihang'o-ini ino, na mihang'o-ini ino matanyite kumakinyira na gutigirira mari na uhoti wa ukanyita itemi githurano-ini twerekeire. O muthenya no muhaka tumwethe kuria muri nigetha tuhote
gutongoria bururi uyu wa Kenya wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na riu ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni hinyiriirie kugie na waragania na wiyathi mutaratara-ini wa kuriha family na aria mahutirio kumana na mirurungano ya gutetera kana gutetia thirikari matongoretio ni gikundi kia Vocal Africa. Ikundi ici ni ciuritie kamiti ya thirikari ya gutetera ihoto cia muingi ndigetikire thirikari ingirire mihang'o ino, oho makiendekithia aria meriga kuhutio kumana na mirurungano ya Gen Z mabe matangikirwa. Kamiti ya thirikari ya gutetera ihoto cia umundu Kenya National Commission on Human Rights niyo ihokeirwo gibarua gia gutangikira na kuriha aria manahutio hindi ya mirurungano, no na gukiri uguo kwina nganja iraumana na wiyathi wa kamiti ino hari gukinyaniria gibarua giki hatari kuingirirwo ni thirikari. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu igitongorio ni Vocal Africa ikienda commission ino ikinyanirie gibarua giki na waragania uria hetwo ni gatiba. The Kenya National Commission on Human Rights can and must do better, particularly in ensuring transparency, accountability, and a genuine victim-centered approach. At present, there is a growing sense of frustration among victims and their families. Tunataka hii tume ifanye kazi kwa uhuru, wafanye kazi bila kuingiliwa na yoyote yule, na pale wanapoendeleza kazi hii wafanye kazi kwa uwazi na uwajibikaji. Ikundi ici oho no ciendekithitie aria meriga kuhutio ica ikuhi muno makiria kumana na mirurungano ya Gen Z mabe matangikirwo. Prioritization of recent violations. The Commission must prioritize claims arising from the most recent incidents, particularly those linked to the Gen Z protests in 2024 and 2025, and thereafter work backwards. The recency of these violations means that victims and families are still in acute distress and require urgent intervention and redress. Hamwe noguo commission ino ni yuritio kuheana riboti nginyaniru kuri aria mahutitio na oho iheane riboti kaingi na kaingi gutigirira waragania kuri muingi. Ningi kamiti ni ngatho ni guthie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ na riboti iria iratukinyira kwa ihinda rĩrĩ ni ati maabitha a borithi mambite hema nja ya wabici ya governor wa Nairobi Johnson Sakaja makienda kumwikia ngono ni undu wa kung'athiria cikaro cia Senate. Ni wega tuthie mwena ucio tuthikiririe ni mariku marathie na mbere. Shall we go ahead? Good. My name is Isa Mahmoud. I'm the Regional Police Commander, Nairobi area, region. With me here is the Regional Criminal Investigation Officer, Mr. Kandie. I have also Mr. Mushiri, who is our spokesperson, who is also Assistant Inspector General of Police, and other senior officers, and my colleagues. You find us here in front of the governor's office. We were here to look for the governor, so we take him to the Senate. You know, under the Constitution and Articles 96 and 125, the Senate has the powers to summon any person, including the governor, particularly on use of resources, through summonses. If he fails to honor the summons, then the Senate goes to the next step and issues a warrant. The warrant is directed to, because this, it undermines, oversight. It's a contempt of Parliament. So the Senate issues directions to the Inspector General of National Police Service to arrest whoever who has disobeyed. And for this purpose, the governor of Samburu and the governor of Nairobi. So yesterday, he was supposed to be brought today. So we made efforts
through his chief of staff to contact him so that he appears before the Senate for purpose of accountability and other issues, which is very important. So he failed to honor the same again, so we came here looking for him. We did not get him, and we're making further efforts to arrest him and take him to the Senate, because it does not befit the office of governor to be the person who is, disobedient to law. No, we don't expect that from a governor or any other officer of the government, of the state. So that's why you find us here. And meanwhile, as you can tell our position, that is the position. So we have done that, and we expect him to honor, to do a honorable thing, to take him himself to the Senate. That's it. Bona Isa, yes. I've just communicated with the newsroom, and the Senate wrote a letter to the Inspector General on 19th. Yes. That Governor Sakaja be actually presented today, not tomorrow. Yes. And today the same committee now wanted not the governor presented, but actually the Inspector General presented. And why are you coming for the governor? Because this is too little, too late. The governor was supposed to be presented today. You are coming for him this evening. When the instruction this evening is that it is the Inspector General who should be presented before the Senate. You see, it's the governor who has failed to go, not the Inspector General. Where the Inspector General comes in is that he comes in because he was supposed to execute the warrant. And who is supposed to execute the warrant? It is me and all these officers you can see here. And that's what we are doing. So if he has failed to go today there, we'll go for him. That's the only thing. There's no other shortcut. Because the next step is the Inspector General will be in the dock to answer. Because the status of the Senate is same as the High Court. You see? So they can issue warrant for the Inspector General or any other public officer or any person in this country. So that is okay. So, but before our Inspector General is arrested, we have to execute it. And that's what I'm doing. I'm here and I'll go look for him. We are not relenting. We are going to look for him. If he doesn't present himself tomorrow morning, we'll see, maybe we'll get him tonight. I don't want to disclose any operational matters. Those are operational matters. Let's keep it at that. So we'll do the next step. The time limit, the aspect that you're saying presenting himself tomorrow and you arresting him today. Don't worry about that. Don't worry. I'm still confusing you, and it is because I don't want to speak matters of operation. Let's just leave it at that. We'll take him to court, to the Senate. That's our mandate, and we'll do it without any fear or favor. Thank you. Perhaps the police spokes, Yes. you could tell us how far efforts are to arrest Governor Lati. Yes. There's our communication to the regional police commander there. As such, similar actions ongoing Yeah. in Maralal or wherever he is? Yes. This action is not directed to Governor Sakaja alone. It also includes Governor Leredit, who's the governor for Samburu. Now, it's the same issue about disobedience of Senate. And the regional commander has said it very well. Under Article 96 and Article 125 of the Constitution, they are duty-bound to present themselves before Senate, failure to which then you have to take all necessary steps and arrest and present them before Senate. It's as simple as that. Yeah. So it's not just Nairobi governor, it also includes Samburu governor as well. So are officers in Samburu, or wherever the governor of Samburu is right now, also effecting a similar arrest? Absolutely. It's not just here in Nairobi, it also includes Nairobi and anywhere within Kenya where these two gentlemen can be found. It's our mandate, it's the mandate of the National Police Service to ensure that they are brought before Senate. For the Inspector General, we are his workers, we are his staff.
So on behalf of the Inspector General, we have to carry out these instructions because the Inspector General has to go again back to Senate and explain himself. That is under the Constitution. So again, we are saying it's not just Nairobi governor, it's also Samburu governor. And this must be done. The rule of law must be seen to prevail. And no one is above the law. Yeah. What if this operation fails today? Is not... We are not talking about failure. We are not talking about failure. We have to do what we must and ensure that these two gentlemen are presented before Senate. And as we talk about that, we are also reminding them they hold very high offices wherever they are. So it's not a question of cat and mouse chase. They are also duty bound as individuals and individuals holding high positional levels to actually do the honorable thing and present themselves before Senate. So, for matter of fact and verification is that the two operations must occur today, and the presentation happens tomorrow, so that tomorrow we can follow up with the question. Absolutely. Acio nĩ maabitha a borithi arĩa marĩ nja kana mambĩte hema wabici-inĩ ya Governor wa Nairobi Johnson Sakaja makĩenda kũmũikia ngono nĩ kũng'athĩria cikaro cia Senate. Oho no makorwo makĩgweta Governor wa Samburu ũrĩa mauga nĩ megũkorwo magĩtacukia ikinya o ta rĩu. Ĩyo nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na tũkũmenyithie kũringana na riboti iria tũgũkorwo tukiamukira. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Deputy President wa kerĩ bũrũri-inĩ Rigathĩ Gachagua nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ rũhonge rwa ũtungata wa ũrigitani rwa SHA nĩ kũhagũka rũrahagũka kumana na ngukumio ya ciringi birioni 50, ngukumio ĩrĩa ĩrakuruhania minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Oho Gachagua nĩ okĩrĩire President William Ruto kumana na ngukumio ya ciringi birioni 6.3 mũtambo-inĩ wa eCitizen, akiuga Ruto aratereba gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana na mũtambo ũyũ. Kasongo enda siende. Kenguru mwana rĩkũ ena kĩng'etho. We kĩng'etho mwana rĩkũ ena kĩng'uru. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rumĩrĩte kĩharo-inĩ kĩa ũteti o ta rwa mũtumia na mũrũme makĩgucania nĩ irio meranage nĩ ndũrũ cumbĩ aca ti ndũrũ. Ateti magĩcongoire na kumana na ungumania ũrĩa ũgũmĩire thirikari wa mabilioni ma mbeca iria nĩ igoti rĩa Wanjikũ. Kuliko ulete maneno ya maana. SHA imeibiwa 50 billion. Wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri. Mathina ma ungumania ũrĩa ũgũmĩire sekta ya ũrigitani makĩria rũhonge rwa SHA nĩguo tuthũrĩte ndaci ĩno ya nũgũ. Minister Duale agĩũkĩrĩra Gachagua thutha wake kuga SHA nĩ kũharagana ĩraharagana, ĩndĩ Gachagua ũmũthĩ ekinyĩra ta wa kahĩ na gũtĩtĩrithia atekũbucia atĩ kĩgĩna kĩa birioni 50 nĩ kĩnyuĩte maĩ. Katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Oho Gachagua nĩ orotete thirikari ya President Ruto akĩmĩkuruhania na ungumania mũkĩru. Ũmũthĩ agĩkuruhania President na ũici wa kĩgĩna kĩa eCitizen kĩa mabilioni ma mbeca. eCitizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion. Imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Ngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Nĩ ũici wĩna nginya ndigiri kũringana na Gachagua na maheni mahana tarĩ makarange. Maheni marĩa kũringana na Gachagua matigĩte arĩmi magĩthĩnĩka ya wakwa matarĩ nginya na bataraitha ĩrĩa merĩirwo mĩeri 2 mĩhĩtũku. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati mbolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores. Watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ikamba-inĩ thĩinĩ wa icera rĩa United Opposition,
thirikari ikiugĩrĩrio ta nyau ĩrĩte-inĩ rĩa mwana makĩhĩta Ruto no nginya agatheca nja mwaka wa 2027 kumana na ũtumumu ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ yake. Nĩmorĩtie president gũtuĩka rũri rwa kũnyithania bũrũri na atangĩkĩra mathĩna marĩa magomeire bũrũri, ahinyie cia bũrũri atigane na cia mĩciĩ ene. Ndaci ĩno ĩgĩthiaga na mbere kĩeha nĩ atĩ Wanjikũ no kwĩnyitia arenyitia mũthiori atoĩ-inĩ rĩa karegeria mũcibi rĩrĩa ateti marakararanĩria mabilioni ma mbeca iria kũratuĩka ciumĩte thabu-inĩ ya bũrũri, thabu ĩrĩa nĩyo mekĩraga mũthithũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kati ya sisi na Kasongo na tukimulika riboti ĩngĩ, kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩyonanetie kwaga kũiganĩra na ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, ikiuga marĩ na nganja ĩgiĩ wĩiguano ũcio kuona thirikari icio cierĩ itiratheria maũndũ marĩa ĩgũkinyanĩria. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno, minista mũnene thirikari-inĩ Musalia Mudavadi augĩte thirikari nene itanyĩte kũhũra njeki kaunti ya Nairobi na mũigana wa ciringi bilioni 80 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ta ũrĩa Wambui wa Njuguna aratarĩria. For actually taking the assembly to a ward. Kuringana na kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya, ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ndũrataũkĩka wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkinyanĩria. These auditors are getting frustrated on the ground. Kamĩtĩ ĩno yũrĩtie minista mũnene thirikari-inĩ Musalia Mudavadi ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno atarĩrie wega ũrĩa ũiguano ũcio ũhana na ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩkũgunĩka. Is this cooperation really as a result of saving devolution or saving Nairobi or saving devolution in Nairobi? Mudavadi atindĩkĩrĩirio gũtarĩria ũrĩa ũnyitanĩri ũcio ũgũkinyanĩrio ũtegũtigĩra kaunti ĩno mũrigo wa mathirĩ, kuona rũhonge rwa NMS rwatigĩire kaunti ĩno thirĩ wa bilioni 16 irio no mũthĩ ũyũ itarĩ ciarĩhĩka. What is the role of Nairobi on its own? The how is actually where the fear comes in terms of whether you are doing collaboration on that is limited or whether you're actually joining with the county executive to implement county functions. I think it would be good for you to... The NMS was a transfer of functions. This one is not a transfer of functions. It is purely around coordination. Mwena-inĩ wake Mudavadi nĩeteteire na kuga ũnyitanĩri ũyũ ũgũkorwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na matanya ma thirikari nene nĩ gũtigĩrĩra kaunti nĩ yakinyanĩria ikĩro ciayo cia mũciĩ mũnene. We give Nairobi this advantage, not looking at other countries, that is discrimination. And again, we are now making devolution conditional other than constitutional. County governments and the national government are already cooperating. Even within the framework of revenue sharing, we are already cooperating. So it is not an alien concept as it were. Ndeto ĩgiĩ ũngania wa gĩko kaunti-inĩ ĩno Mudavadi augĩte gũtikoretwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya ũrĩa gĩko kĩu kĩngĩhũthĩka na njĩra ya ũguni ũrĩa ũngĩrehera kaunti ĩno ũtonga. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njuguna. Na riboti ya Wambui nĩyo ĩkwamba gũtũhingira mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no ndereti no ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ũgũkorwo gĩterebwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ngunjiri, na no wega ngorwo ngĩkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũrĩa ciama cia Mount Kenya ibatiĩ gũkorwo igĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte, na tũrakũria atĩrĩrĩ, ciama cia mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ cibatiĩ gũtiganĩra icigo kũringana na hinya wacio
kana cithie kiharo cingethanire ku ciama cia mung'ethaniro thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cingethanire ku ni wega ukorwo ukiaraniria hamwe na ithuĩ kugerera nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na ningi ona kuhitukira mwena wa WhatsApp 0791 084724. Ihinda ria Kenya mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri, mwaro ni waku. Nĩ ngatho mũno Mobi nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda na toguo wakorwo ũkiuga na ũkĩgweta. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ na gũtũhotithia gũkorwo tũrĩ na ndereti ĩyo nĩ atongoria arĩa twĩtĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo matũteithie kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ matiganĩte megemainie na ũteti wa ciama thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maramũrĩkwo na ndurumeni nene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩetereirwo gĩa 2027 na rĩu ũkĩmũrĩkagwo hihi andũ no maragĩbatara gũikara makĩmenyaga nĩ atĩa maũndũ magĩbangĩtwo ciama-inĩ iria cikĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, na mũno tũgũkorwo tũkĩrongoreria ndereti itũ na maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana kũhanĩka kiumia gĩthiru ũguo na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, maũndũ marakuruhania kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa Jubilee, orona ciama ingĩ, no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũrĩ na atongoria arĩa makĩrĩ na ũtaũku na ũhũigĩrĩru wa maũndũ macio. No gũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku toguo Mobi wa Chege akorwo akĩgweta, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna kanya ga gũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri tũgĩthianga ũguo na ndereti, na no ũgĩtũtũmĩre oro kũrĩa gwa Facebook Kameme TV Kenya, na ningĩ no ũgĩtũtũmĩre thĩinĩ wa namba ĩyo ĩrathiĩ ũguo harĩa magũrũ-inĩ ma gĩcicio gĩa TV yaku oro ũndũ ũmwe na mũtambo-inĩ wa X nĩ Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Reke ngorwo ngĩkũmenyithania na atongoria arĩa tũkĩrĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩna Mheshimiwa James Gakuya, mũtongoria na mũmbunge kuma kũrĩa Embakasi North, na no mũtongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Asante sana Mheshimiwa. Twĩna Mheshimiwa Joseph Manji, nĩ mũtongoria kuma kũrĩa kwa kĩama kĩa Jubilee, na no wega kũgweta atĩ Mheshimiwa James Gakuya aumĩte kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP, na tukĩrĩ na Mheshimiwa Joseph Manji kuma kũrĩa kĩama kĩa Jubilee arĩ ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na rĩu tukĩrĩ na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo wakiri Rifathi. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩtĩkĩrĩte rĩtana ritũ rĩa gũka nĩguo twaranĩrie ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka maũndũ makĩgemainie na ciama. No wega ndĩmũhe kanya gaka nĩguo tũkorwo hihi tukĩgeithia mwĩroreri nĩguo ona tũkĩingĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũgũkĩarĩrĩria. Twambĩrie nayo wakiri. Thengiũ mũno Kimani wa Ngũnjiri. Ndakena hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ kũheo gĩtĩo gĩkĩa mwanya Gold Hair Station ĩno nĩgetha tũnyitane na athuri atongoria tũterĩgaine nao, no rĩu nĩ twakĩona. Ndakena mũno ũkĩnjĩtĩkĩria ngĩgeithia andũ othe a bũrũri wa Kenya harĩa marũma, arĩa maratwĩrorera mathikagĩria rũthiomi rũrũ, na ndĩkĩmere mathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na njoke ngĩgũkinyĩrie ngeithi kuma he mwana ũgwĩtwo JM Kariuki, Joseph Kariuki. Nĩ mũthondeki wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ carpenter wa Rũma, na ndimenya nĩ makorwo magĩtũthikĩrĩria mũno, koguo rĩrĩa tũkwaria haha ndeto iria tũraria igakoragwo tũgĩcunga wega tondũ andũ nĩ makorwo matwĩroreire mũno. Nĩ ũkũthiĩ no kaigua mũndũ ũcio nĩ arakwĩra ũrĩa ũroigire, na koguo nĩ ndereti njega. Asante. Na ngĩmũcokeria ngatho makĩria ningĩ nĩ gwĩtwĩta haha. Alright. Mheshimiwa Manji. Na nĩnjokie ngatho Kimani Ngũnjiri nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka. Njĩtagwo Joseph Manji, ngoretwo ndĩ deputy party leader wa Jubilee, na hau mbere-inĩ ndarĩ mbunge Kajiado North mĩaka 10. Ũguo njokerie ngatho andũ acio maheire kahinda kau, andũ a Kajiado County na bũrũri mũgima harĩa Jubilee ĩrĩ. Asante. Thank you very much. Thank you. Mheshimiwa kohana atĩa? Tikuru mũndũ wa kũrĩa ũtagwo Ngũnjiri, ũkahana na Ngũnjiri ĩrĩa ya kũrĩa Bahati. No ningĩ we no koko nyuti Bahati. Asa ndũhĩtĩtie. Wega tũrĩ kĩmenya kwanyu. Gwitũ no hau. No haka-inĩ thubukia kũrĩa gwĩtagwo thubukia. Kĩnja andũ arĩa maragĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ guoko ndĩmere arĩa maigua rũthiomi tũraria ndamageithia, na makĩria ndakĩoya guoko andũ agokwo gĩtarũ gĩa Embakasi North na Nairobi kwa Jumura, na ndĩkĩmere tũnyitanĩre ndereti-inĩ tondũ mahota kũgaya kanyamũ
ndereti ndingiri korwo uguo itari kanya mundu angigaya right koguo tugitorane hamwe. Asante sana. Nĩ ngatho mũno, nĩ wega ndirikanie mwerori wa Kameme TV atĩ ũngĩkorwo hihi nĩ wenda gũtwĩrora na njĩra ya kĩmĩtambo kũrĩa mũtambo-inĩ wa Kameme TV Facebook, nĩ tũrakĩmemerekia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũu, ona mũtambo-inĩ wa YouTube Kameme TV tũrĩ o kũu ũguo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na koguo no ũkĩhote kũrũmĩrĩra ndereti ĩno na kũheana woni waku na gũkĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ matiganĩte. Reke twambĩrĩrie na maũndũ marĩa marahanĩkire ica-inĩ ikuhĩ nĩguo matwarĩre mũthingi wa maũndũ ũrĩa makĩhana. Mheshimiwa Manjĩ, tũkwambĩrĩria nawe tondũ maũndũ maya mahutĩtie kĩama kĩa Jubilee, no ningĩ no maragĩthiĩ ũguo makahutia kĩama kĩa DCP na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tũronire mũcemanio ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mũcemanio kũringana na mwena ũmwe wa mwahũ ũrĩa ũrakĩaria wabangĩtwo nĩ arĩa marakĩnyotera iturwa citiganĩte, na nĩ kwagĩire na kwaga kũiguana hihi kũringana na ndũmĩrĩri iria cikĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro kuma mwena wa ũrĩa tũkiuge ũragĩtongorio nĩ Ngũnjiri wa Wambũgũ, mũmbunge wa tene, na ndũmĩrĩri ĩrĩa nayo yarekereirio nĩ SG wa kĩama. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hihi kĩgĩmainie na kũbanga mĩcemanio na hihi gũkuruhania ũtongoria wa kĩama? Nĩ wega no na itana hena horo cio kĩama njoe kahinda gaka kũrehera birabi citũ kuma Jubilee he family na andũ Nyandarua especially Oljororok nĩ ũndũ wa Mheshimiwa wa Irio ũrĩa ũrakuire ira na ararĩ wa Jubilee, ũguo maiguĩ twĩ hamwe nĩ tũnyitanĩire na nĩ tũrĩũka kũmera poli officially. All right. Juge muthenya ucio twathire Nyeri, I think is last Wednesday, twabite tugathie o Nyandarua. By the way twari constituency ya ucio rakuire ya Kiaraho nĩ mũndũ turutĩte wĩra nake tondũ ndarĩ mbunge ha mĩaka 10, twaingĩrire nake 2013 tugagutigana haha 2022. Ũguo nĩ mũndũ tũwaine nake wega, ũguo twari constituency yake kũhingũra obici ya Jubilee, tũgĩcoka the following day tũgĩthie Nyeri. Mĩhingũrĩre-inĩ ya obici rĩ, andũ arĩa marĩ mobilize hau rĩ nĩ tũrĩ chair rĩndĩ na andũ a obici ya Nyeri, na nĩo organize mũcemanio ũcio. No all the same rĩ, ona aspirants no makĩrehete andũ ao, ta Ngũnjiri nĩ arehire andũ ake, na tutanakorwo na mũcemanio rĩ nĩtwaikarire thĩ na makĩamba gũkorwo na mũcemanio na candidate witũ wa Jubilee wĩtagwo Fred Matiang'i. Nĩ mambire gũcemania mũkawa-inĩ na makĩrĩkanĩra na makiuga magucie the same direction na tuthio na mbere. Ũguo gũgĩcoka gũkorwo na mũgucanio ũngĩ itara understand rĩ, ũcio nĩ outside the party, nĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ endaga kuonekana kana eke maũndũ differently. Otherwise ĩrĩa njũĩ rĩ, as per now mũsimamo wa Jubilee nĩ kĩama kĩmwe, nĩ kĩama gĩkoretwo kĩbũrũri-inĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ twathanire mĩaka 10 na nĩguo rĩu tũreharĩria gũcoka rĩngĩ wathani-inĩ rĩngĩ. Ũguo ngucanio ĩyo ndĩkĩagaga, ningĩ kĩama gĩgĩkorwo rĩu nĩ kĩratuĩka rejuvenated, no nginya wone andũ rĩu manjia kũgucania makĩgeria gũcoka kĩama-inĩ thĩinĩ tondũ nĩ kĩanjĩtie gwĩka atĩ. Baba no wega tũranie mheshimiwa hihi ngucanio ĩno tondũ rĩngĩ nĩ ĩrakĩonekana ta ĩrikĩte makĩria hanini, tondũ one of the issues iria mheshimiwa Ngũnjiri araraise na nĩcio cikũmba mũthingi wa kĩũria kĩrĩa gĩgũcoka kĩrũmĩrĩre nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee rĩrĩa atongoria mokire kũrĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa Nyeri nĩ makorirwo na ihinda rĩa gũkorwo hihi makĩonekana ta maragathĩrĩria mũno mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa umĩte rĩu kĩama-inĩ kĩngĩ, na hena Fred Matiang'i ũrĩa ũrakĩhũranĩra gĩturwa kĩa president o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Difference ĩrokĩra ha. Reke njuge atĩrĩrĩ, tũtanakorwo na mũcemanio ũcio rĩ, nĩ twakoretwo na mũcemanio morning hours tũtanathiĩ public tondũ ndakĩrĩ mũcemanio-inĩ icio, na niĩ nĩ ndaririe na Matiang'i nĩ aririe na Kĩoni nĩ aririe na Ngũnjiri nĩ aririe. Twarĩkane Ngũnjiri augire atĩrĩrĩ, we ndangĩenda mũndũ ta Gachagua kĩagathĩrĩrio kũu tondũ nake Gachagua nĩ augĩte ndekwenda acagũrwo. Gĩtuguo tukimera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũroka kũgathĩrĩria, nĩ kĩama tũroka kũhingũra obici, nĩ obici tũkire kũhingũra. No nĩ wega ũmenye andũ aya nĩ mararuta wĩra as a joint opposition. Tondũ wakora Fred Matiang'i githĩ ndarĩ hau, Gachagua githĩ ndarĩ hau, Kalonzo githĩ ndarĩ hau, me in the alternative government. Ona tarĩu githĩ matirĩ ikamba-inĩ hothe. Rĩu rĩ, Matiang'i ndangĩoya microphone anjie kũruma Gachagua, alright? No ere andũ a Nyeri tũraruta wĩra ta united opposition. And that is exactly what he did.
na niona ni ndaria ndaugire andu anyiri andu aria maimite na kuria guothe turaiga andu manyitane tondu everybody ena common problem. Alright, no njuge no kuri koragwo na mugucanio hanini no nyende andu a Central mamenya atiriri ona no nginyagia metikire gukorwo na competition within. Ogoro ne kiama kia DCP gikorwo na competition, ogoro ne Jubilee gikorwo na competition. Because at the end of the day what we need ni good leaders from that area. Alright, ne tuguka hau uguo ha maundu ma zoning tondu na kono kaundu ringi karonekana ta karirehe thigithigi mwico-ini. Mheshimiwa ngwiciria no athikiriria uria Mheshimiwa Manje akorwo akiaria horo wigi cia Jubilee, no riu haria DCP roka kuingirira gukonekana ta riu DCP na Jubilee cirathi uguo cianjitie kurutithania wira, na no tuhe hihi kwa muhiano uiguana uria ungikorwo wiho ni mekurutithania wira atia kana ciama ici ciere cikurutithania wira atia Mount Kenya? Thank you muno ugujire ona ni jitikiria nyambe hene rabirabi ciakwa ni gugitigwo ni mubunge murata wakwa kuria Orokarau ndikere andu a Orokarau poleni sana na family ya Kiarahod Kimere poleni sana ni gugitigwo ni mubunge na ithe wa family ya Kiaraho. Jitikiria juge nituratigirwo ndironire kwagia na mutino ungi munene muno kuria gugwitwo Nyeri na kuragia na andu tekomina kindu no maratwikire andu aguthihiti mona ngire aciari ciothe matigitwo na family cio ikoretwo cikiri na ugwati ucio Kimere pole na Kimere guya thirikari nero Kenya ria kunyitana na family cio nigetha ikigeria guteithĩrĩrio mahinda maya mogwati. Ngioka hari uhoro wigi urutithania wa wira wa kiama kia Jubilee na kiama kia DCP, reke njuge ti undu muritu ona hanini kurutithania wira tondu ciama ici wa mbere reke njuge cina woni umwe ni atiriri cirauga cio irenda kuigata thirikari ya ikuo, koguo gutiri utigano wa Jubilee na kiama ta kia PLP kia Martha Karua na kiama ta kia DP kia Muturi. Ciama icio ciothe cimite gitaro kimwe na cimite gitaro kimwe kurutithania wira ti mahitia na njuge ati manginyitanira hari iguru muno makiria tondu no handu hari ugwati munene. Ciama no irore ni njira iriku huthu ya kurutithania wira na kurutithania wira ikorwo ni mara ciama icio ni iguithania ati ideology yacio ni ikuhota kuruta one presidential candidate. Gwiciria ucio ni undu wa bata muno na namba igiri ciama icio no coke cirore maundu maria mangi ciagire ingihota kuiguithaniria no gukorwo kwina kundu ta guku cosmopolitan ta Nairobi, kundu ta Mombasa na kundu ta Nakuru, kundu very competitive itingi cingikorwo no ciure ciama ici kigucania muno. Uguo kundu ta kundu no irore uria ingirutithania wira no reke njuge uhoro wa kugucaria kura cia abunge ma MCA thini wa itaru ucio ti hindi ya mbere gukorwo ciama igicaria umaarufu na njuge kiama ni kugeria kiama gikugeria kwendia umaarufu wakio na kabaji kwagure tondu ndungihura Wanjiku na kiboko mwire ukugura DCP, ndungihura na kiboko mwire ukugura PLP, ndungihura na kiboko mwire ukugura Jubilee. Wanjiku ni agethurira kiria kihota guthurira no ni wega ciama icio ikorwo na conducive environment citekorwo haro nigetha kiama kikorwo githira mbere kwendia umaarufu wakio, kiria kithira mbere kwendia umaarufu wakio, kiria Wanjiku akagura agure na nigetha angone Jubilee igakorwo na nikuhota kwionera ma MCA nikuhota kwionera abunge thutha wa gukorwo ni gugakorwo na formation iyo ya thirikari iria goka abunge cio a Jubilee na aria magakorwo mumite DCP aria magakorwo mumite ciama icio ingi nikuona no makateithĩrĩria tondu matikorwo president uria mathurite ni umwe macoke makorwo matiguthi kugitira president ucio aikorwo ni makaheo uhotani kana umaarufu ucio mathi mbere. Uguo cira ciama icio njira iria muno ndireciria igikorwo ikirutithania wira ni icio na ribora mangihota kurutithania wira niyo no gutiri kiama kiagire kudictatorwo ciama icio ciagire guikara thi ciguithanie cirane atiriri guku cosmopolitan tuguthiu guku ruro tuguthiu na ndigwiciria kwina mbara abonyitire oro hau Mheshimiwa zoning ne tukumiingira na ne tukumirika na maundu mayo mothe wakiri wathikiriria hihi kaundu kau uguo karanjiria kuyumiria kuria Nyeri ukaigua kuri na amwe mataraiganira kuri na mwena umwe hihi utaraiganira uguo ni maundu mari kurona uguo megemainie na uteti wa ciama thiini wa kirima na uria hihi cingigarurania uteti wa kirima guthie na mbere?
Thengiũ mũno na niĩ nĩ ngwenda kwamba gũcokia gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya ya kĩeha kũrĩ andũ aitũ kũrĩa gwĩtagwo Karau kũnyumĩte, na koguo nĩ twate tukona ajumbe atano thĩinĩ wa Nyandarua na ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo na azimio ĩrĩa ndarĩ. Koguo twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtongoria ũcio witũ, no tũkĩyũmĩrĩrie tuge ithuothe nĩguo tũkagera na thengiũ nĩ gũkĩheka mwanya kau nĩgetha gĩtume ndũmĩrĩri. Nĩ ngwenda andũ aitũ nĩ magĩthikĩrĩria. Njoke njuge ũngĩenda Kĩmani wa Ngũnjiri kũmenya ũhoro wa ciama, ũngĩenda kũmenya njũgũma kũrĩa yumĩte, ambĩrĩria kĩhumo kĩayo na ũrĩa ũparĩtagwo, tondũ nĩ nyitagwo nĩ kĩeha mũno rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩama tarĩ kĩndũ kĩho kĩigĩtwo hau, tarĩ kĩndũ coalition, tarĩ kĩndũ tarĩ andũ maikaraga thĩ makarĩrĩria. Ciama thĩinĩ wa Kenya itikoragwo ciĩ kĩndũ gĩgwĩtwo organization icio andũ mageragia gwĩciria, tondũ ikoragwo itongoretio nĩ kĩndũ gĩtagwo patronage. Patron wa kĩama, sponsor wa kĩama nĩwe kĩama, na nĩkĩo iguaga ndũngĩigua andũ angĩ no iguire patron we mwenyewe nĩwe ũheanaga mbeca cia kũrani kĩama, nĩwe ugaga ũrĩa gũgwĩkwo. Na koguo niĩ nĩ nyenda no nyende gũthathaũra tuge atĩrĩrĩ, andũ a Kenya rĩrĩa megwĩciria na nĩ kamũtego-inĩ tũgũaga mũno makĩria gakugaga nĩ kĩama kĩna tũrathura. Warora DCP rĩu mũndũ ũrĩa wĩ kũu rĩu etagwo Gachagua, andũ nĩ mũmũthathaũre ta Gachagua mũtongoria ũcio. Mangia kũrora DCP as a whole nĩ mekũra tondũ nĩ megũte atongoria angĩ gatagatĩ-inĩ kau. What do you mean mamũthathaũre mamweheranĩtie na kĩama? Anyitwo tawe mũtongoria, the presidential candidate. No guoka gũkũ thĩ andũ nĩ marore atongoria, na ũcio nĩguo mũtego ũrĩa tũguaga na tũkorwo tũkĩgua mũno. Ũkonaga andũ mathurwo mathi kũrĩa matihotaga kũruta wĩra wao ta njumbe. Ũkonaga andũ acio nĩ mararekereria ona maũndũ mau ũraigua tũkĩgweta atĩ thirikari ĩhana mbunge ĩyo nyene ĩrĩa twĩnayo na mbeyo ĩkuo tutiage nĩ kuma nja yayo nĩgetha maũndũ mau makorektwo. Mena nginya ability ya impeach the president, mena nginya ability ya kũgiria maũndũ marĩa moru marekĩka thĩinĩ wa bũrũri mekĩke, na koguo ti kwaga twagĩte atongoria thĩinĩ wa mbunge, no tondũ andũ arĩa macagũragwo na kĩama ũkaiguaga atĩ nĩ thuti reka atĩa. Rĩu koguo kĩama gĩarĩkia gũthurwo tondũ tugaga kĩama gĩkorwo ĩ ngari tu ya gũtwara mũndũ ũmwe thĩinĩ wa State House, arĩkia gũkinya ngari ũgeka atĩa, o tondũ ũngĩhaica ngari ya gũthiĩ Mombasa yakinya githĩ tikuma wĩra wake ũgeka atĩa. Koguo andũ matige kwĩrwo atĩ ciama nĩ mathathaũrĩrwo akorwo nĩ Gachagua erwo nĩ mũtongoria kũna ahana take, matige kwĩrwo DCP tondũ DCP ĩgĩkwĩte kĩ, akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo the same. Ucoke urore kĩambĩrĩria gĩa ciama na nĩ wega andũ aitũ tũrĩ mera ũhoro wa bwana Kĩmani atĩ ciama nĩ coalition ya kabira. Ndũkaigwĩrwo atĩ nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ coalition ya kĩ, wethiĩ ũcokanĩrĩrie kabira yaku, cokanĩrĩria yakwa, muoroto witũ nĩ kuoya gĩtĩ. Ndũkĩranyita no muoroto ndũngĩigua maũndũ makuga atĩrĩrĩ Wanjikũ ndawa ihana, Wanjikũ gĩthomo kĩhana, ndũkanĩranyita ukiawa Wanjikũ uhana. Koguo ciama iria twĩ nacio twekĩra mwĩhoko mũnene thĩinĩ wa ciama nĩ tũgũte oro rĩngĩ o ta ũrĩa twateire 2022 2017 nĩ gũthurwo andũ kũna mekũhota kũruta wĩra. So ũrauga focus ndĩgathiĩ he ciama? Focus ndĩgathiĩ he ciama tondũ rĩu definition ya ciama ũrĩa definitwo nĩ ya mutatire, nĩ yacenjirie. Alright. Ĩgĩcenjia ĩgĩtiga gũtuĩka atĩ nĩ kĩama gĩikaraga thĩ gĩgacira, nĩ mũndũ ũikaraga thĩ patron akoiga ndĩrenda ng'ania, ndĩrendona ndĩkananyita. Alright, Mheshimiwa Manje nĩ ũgwĩtĩkanĩria hihi na wakiri tũtikahe focus ũhoro wĩgiĩ ciama? Reke njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ thirikari formagwo nĩ ciama na noguo njĩra competitive ĩkoragwo in the formation of democracy ya bũrũri-inĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ciama ciothe ihuana ũguo tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ harĩa hatĩkaga position ya atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee mbere-inĩ rĩ kĩarĩ URP na TNA cianyitanire and Jubilee coalition igicoka igithondeka Jubilee party ĩrĩa yarĩ ciama 11 from all over the country. Ũguo rĩ marehetwo me hamwe from different areas. The difference ni atĩrĩrĩ no nginyagia party leader ime from one community tondũ no nginyagia korwo Kenyan, na Kenyans rĩ makanjia gũtend mũndũ ũcio tondũ aimĩte that tribe rĩ nĩwe
mwene party iyo na andu meciria uguo tondu taru ngirora mundu ta Uhuru ri ni mundu no utangiciria horo wa kabira niki na ni mundu nginyo da interfere no uracagurwo by the way ona kindu kiria ndendeire Uhuru na kiria ndimwendete na na kio ringi deputy party leader wa Jubilee ri ndange interfere na election cia ground ni muthi mwike nomination muke muthie through mwathie through ria kwe certificate uthie parliament we exercise your mind no 2022 gwakire na mateta maingi muno moya mutaratara ucio watwarithirio na mbere ni aria hete responsibility no arikana kwerago ni Ruto na Tuju mekire uhoro ucio no 2022 iria gwathire ri Jubilee ndiathiaga leadership twathire gu support Raila like our candidate no wega uguo mweshimiwa no ni kwari na mateta atiriri andu aria mabatie kuheo nomination ri matiaheirwo nomination na gutiaheanirwo nomination na njira yari na waragania na ngwiciria ona president Uhuru Kenyatta formally ni aritio uhoro ucio ekuria Thika Greens na akiuga nio kwina maundu matathire wega hau ne kigiathire na mbere ni riu yo nio guthia ndu ni kuri andu magakorwo na weakness in the party makenja gwika yetagwo agreed democracy ati mugathi mukaiguithania but this particular time ri ona Matiang'i ukigwa kiaro ragwa atiriri integrity yarehete in the examination ri bururi ugutuika kigerio gitirayo he will bring it in Jubilee akahakisha mundu uria weka nomination na thie through ri ni ukaheo ticket iyo ni uraburu ukoragwo na andu no njuge uguo wakiria kugaga ri problem ino twageretie kumisolve 2012 through Political Parties Act in Parliament. Tawgete atiriri kiama kiri pandagwo ni exchequer and that is what happens. Tariu ciama ici nene cia bururi ta ODM na Jubilee na Wiper parties ni fightagwo to some extent by the exchequer. Ebesha ya kunira fadi kiama kiu. With the intention ni twendaga at the end of the day ri ciama ikoro ira respond to the party. Eri unideta tigitiri dikurubia no mwene kiama no party leader wa kiama guthie nyonanie mikakati ya kwa thi heo certificate ni kiama kiu na gwicie ni guhura geria gwiciria tondu one ndarakirugama nditiguo na no wende andu maheo freedom mundu agikorwo ni able aheo ticket iyo ya Jubilee na thie nayo na caguru ata ina interference. Alright, mweshimua no nyenda kuigua meciria maku makana ni ugwitikaniria na reciria ria Ruto ni wakiriria kana hihi focus dekaheo kuri ciama no ningio no gicokagia kiuria kiu uguo no tukwenda turania atiriri guku thiini wa kirima tondu ni andu aria turariria kiama kia DCP hihi mirutithanirie-ini ya wira na ciama iria ingi ringi ni kurathi uguo gukonekana ta kirenda ringi gutake over kirima gigiothe how no uigua no kumira kana ni haro ciguthie na mbere na kuongerereka mbere na nake nyambe njugi ati urutaniani wa wira wa kiama kia DCP na ciama iria ingi like minded iria ciumite gitaru giki gia gatagati DCP party ndiri handu yagire gwikirirwo kwiro ona hanini kana ikirirwo mihaka iro mutigakire haha koguo mutikendie DCP mukinyia haha mbere mutagakirie mbere haha na kio ndoiga atiriri o kiama kiria kira huranira kana kena interest thini wa gitaru gia gatagati nikio gigukorwo kina BD ya kuruta wira wa kwiendia kuri Wanjiku koguo ndungigiria kiama kia DCP gekire BD ona kikorwo ati ni no kio ite ciothe Wanjiku angikihemwe kio cio koguo ri ti DCP riuga ati mutigatuhe kura ni ciama iguthie kiharo o kiama kiendie kiria kiendie Wanjiku agure tondu na ni thoko turi koguo Wanjiku tukurehe thukuma citu nake Jubilee arehe thukuma ciake ni ndendie ciakwa mbere iguru ri ni njukire thoko koguo ndenda kuga ati twathie kuhuranira gucaria umaarufu wa kiama gutangikorwo kwina njira iriuka twakinya level ingi tukirane tugia na joint nomination ya ciama cio ciothe nigetha strong candidates ira mekumira maikorwo ati niwe tukupik akorwo gutiriko na njira teo ri utiri ndungi uri githi na mbere ciama iria ciama ni ithanduku ciothe thutha wa okiama kuyendia na kamanji kwagure thoko yo atohe andu aria metagwo ahotani aria mari hotana ciama iria icio koguo gutiri handu twagire kuga ati DCP ni rageria kuhana tari we renda kuhumbira ciama iria ingi tondu gutiri kiama kigiritio gutonya gitaru kiu gikeye
gikehendie Alright. uguo ndungigiria kio kia akorwo DCBA na kio kia ndungimarengarengira kio kiao reke mathie na kio kiao mathiruke gitaru kiu nake muingi wa gathagu uria wetagwo muingi wa gitaru kiu naguo wigurire thoko na ndigwicira hari mundu no mwe wetagwo kiama o giothe gegwitwo Jubilee kana kiama gegwitwo NLP kana kiama gegwitwo DP githiite gikerwo ati guku mutigatonye. Alright. Mweshimwa ne tugukorwo tugicokereria ro hau uguo ngoda kuhutia ha muthuri uga na ndenda twambe tuikirie ro hanini ne tugucokereria niguo uheane riciria riaku ihinda ritari kunene ne twarira muthingi wa maundu maria tugukorwo tukiariria thiini wa ithaa riri ringi twambe tuikirie ro hanini ne tugucokereria ihinda ritari coho ndugathengie mutambo no uthie na mbere na gututumira ndumiriri yaku njira-ini iria tugugutariirie ndugathengie mutambo. Nema nego koretwo na moritũ maingĩ no mwĩhoko witũ no kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩagĩrĩra. Media Max Waves, Kameme FM na K24+. Tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Jerothega Thanksgiving Concert o hamwe na kũmũmagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka ũrigiti India. Nĩ Sunday mweri 5 April harĩa Blue Springs Hotel Thikaru kuma thaa 7 cia mĩaraho. Ũkocemania na ngũthi cia wĩini ND Gĩthuka, Shiru wa GP, Philip Kimani, Lois Kim, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Tumaini na aini othe. Ndirenda kuigua shosho wĩraga ndwatirire hoya kĩbarĩ gĩaku etware. Presiding ministers ne Bishop Joan Gerard, Bishop Ben wa JCA na Bishop Mwangi Zakayo. MC ne Karago wa Muraya. Kunyitirira Jerothega hura 0704 774 774. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada kuria kuria gicairie Kegwa Super Outdoor Arena live kuria Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩmbo githione Gathe wa Jerry, Salemian, Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanaria nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhie Kegwa. Iweria cire ngoro-inĩ we mwendwa ataikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tũcemanie Jumamothi tarĩki 4 April, Easter Weekend, Maxland Hotel, Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena.
Moikari wa Juja kuria kuria shairie Kewa Super Outdoor Arena live Korea Maxland Hotel Venia wa Juja City Mall Rue Borori Githione Kavewa Jerry Salemian Mike Mfalme Nake DJ Karis Outkaderia Yepo Nie Fast Officer Jeff Joroge Tohie Kewa Iweria shire goroini Mwendo ataikara the ujere oria sweet oranjere teira Sege waigua uru nenie Weyorage Toshamanie Jumamothi Tarekinya April Easter Weekend Maxland Hotel Juja City Mall Kewa Kohi Huamurio Live on Kameme TV na Kameme FM. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ne gukoro ri mutambo-ini tabarira ni Mbaratha Ya Kameme utuku wa umuthi tukigeria gwetha utauku wa maundu megimainie na uteti wa ciama kuria thiini wa kirima uteti-ini wa kubanga kandi cia 2027 uria maundu megugiikara hihi niguo mwena wa mung'ethaniro muno uria turarongoreria naguo tondu niguo kionanitie gukorwo hihi wina ciama cigana ona kuria thiini wa kirima ukiringithania na hihi mwena wa thirikari uria utakiri urarehe ciama nyingi otigagia kiama kia UDA. Riu turageria gwetha utaukua ni atia maundu magiikarite kuria kirima-ini. Mheshimiwa he riciria ukurikagiriria na njira nguhi niguo gwenda kuga wakiriria kugite ati tutigathura ciama na no wega kuga tutigathura ciama tuthure andu tondu mundu aroragwo ability yake. No njuge kiria gitumaga o kiama gikorwo kuo ni tondu kiama gikoragwo kina ihinda ria kuhe andu mweke na kiama gikoragwo kina nomination ciakio. Koguo giathie nomination ciakio ri hau no giagire gucaria the strongest candidate na ho mundu ria wina ability wa kurirukia bendera ya kiama kiu oimaga. Koguo mundu ucio arikia gukorwo ni aheo tigiti ucio na ni ahota gukorwo ni ahituka process yo free and fair na kindu gikorwo ati ni verifiable mundu ucio akorwo tigiti uria ona tigiti ni muingi wa muhe tigiti ucio ndikuona gitumi kingi kiria kingituma mundu ucio erwo ati ti wa kiama kiu na mundu ucio witagwo mundu mwikia wa kura wa nomination nigetha uthie ukore kumuna kwina andu 10 maracaria giti kimwe umatwara nomination utigwo no mwe hau niho wagire kurora character ciothe urore kiria giothe urenda qualification cia candidate waku nigetha mundu uri ukuruta hau wa kiama kiu urenda ukorwo ati mundu ucio ni waiganira ati niwe mundu urenda kurugamirira guthie mbere na kuma hau ri nie ngoga kiama no githurwo tondu kiama ni githiete nomination gikahe muingi ihinda muingi ugethurira mundu koguo kiama kihetwo mweke ucio ni kihoto hari haiko na thina no ikorwo kiama kiu giakire direct nomination iria ciheanagwo tigiti wa bure ukaima Wanjiku na bathi ya gwithurira ndio Wanjiku no acarie mundu handu hangi aikorwo mundu ria wamuheire kia hinya ti mundu ria arenda. Alright, wakire Kenyambe njoke hariwe tondu hena riciria ria umana o miario-ini tugithie na mbere na kwaria na ndereti ni uhoro wigimainie na ati gicigo ni gibatie ni gukorwo na makiria ma kiama kimwe kina hinya kwa muhiano tukiaria uhoro wigi Mount Kenya ringi gukorwo kwina kiama ta ekendiga kugweta maritwa niguo ndigacihe ati hinya uyu kana uyu no gukorwo kwina ciama igiri iria cingikorwo ciina hinya riciria riu ni ugwetekaniria nario in the spirit ya ringi kwina kaundu kangi karethwo kanenanene ga kurehe andu hamwe. Bwana Kamani no njuge uguo muheshimiwa Gakuya roiga ni wega na niguo in reality kwagä no guko kuhana no ukurigana uria ngugite haria mbere kiama ni giekire kindu gitagwo na githungu mutation ciama thiini wa Kenya ciekire mutation igitiga gutuika ciama igituika kindu gigwitwo patronage koguo kiama gitikaraga thi gikoigo undu
by design ya watho kana by design ya community ura kuhana na kuguo ni kuga atiriri kiama gitikaraga thi gikoiga ati ni ng'ania ukuruga makuna ni patron ucio ugaga ng'ania ni murata wakwa ana he kanyamu ngaria kuguo niwe gwitikiria arugame giti kuna tondu kuna ni njuo ndathurwo president ona ndahitia no ari ngitagira no cio niguo murimu uria twina gwi ihinda ririku ati tondu andu aria mathurirwo aratangania kuguo kiama ni giacenjirie gitia utuika uguo na no ndire Wanjiku ohige tondu ihinda riri agirirwo mundu gwitwo muteti ni ohigire ndatindaga kira Wanjiku nduri thibitari nduri ndawa nduri ki amukirie tagira kiruhuho ndio kana uranyita kuguo Wanjiku athura kindu gitagwo euphoria kiruhuho ati ona ahatanagiria ciothe ukaigua ona niguo muheshimiwa Kamotho igite ona ko ni ngui arugamite gukange maningekire atia ningiathurirwo kuguo kiruhuho ko muteti ni ohigire ndatindaga kimbutha na maundu wiro muritu wa gutinda githondeka mathibitari. Are you saying at nomination icitire bata thiini wa nomination iria ciekagwo ni ciekagwo no itikoragwo na kindu gitwo utheri tondu wa patronage amuthemba uriku ya muthemba ucio kuguo mundu uria mugi na mwega akona ri kanyamu gakunenga akuringa andu ngundi kuria rugongo nomination ndekaga atia ono UDA no guekaga na maundu mau ni tukimwe twari okuo thiini kuguo ni wonaga andu ingi ega matigirwo kuria nja tondu hari muthini ndangehotie kuruta kuingira kanyamu metha-ini ndangehotie gwika atia kuguo riu Wanjiku akone kwenda kugia na atongoria eherio euphoria mweshimwa twareke turania atiri wakiri yes niguo thiere ciria-ini riu ringi tondu anakorwo kiama-ini kimwe kiria kiombite ngwataniro ya Azimio ri niguo was that the practice? It was the practice kuria kuhana ni atiriri Wanjiku maundu maria mekagirwo kuria ciama-ini ni mahithe muno makiria Wanjiku ndakoragwo akimenya niki ni marathia rehagirwo no nomination ya kuria ithiaga ati arang'ania kuguo ona kondu na tubeca twa kuhe kiama nigetha gike kambini no ciama ni fataraga mbeca aikondu ni ciga gavana uri ukuma Nyandarua arute milioni 2 wakondu milioni 2 no gikorwo we mwega atia ndungingira handu hariku kuguo andu matige kuhithaga maundu ciama ni ciatige gutuika ciama ni vehicles cia andu kiumbe no ngera kumenya ni indo cia vehicles cia mundu kiumbe ri urore ciama mutongorie hera ni guthira githiraga tariu niona ODM yathira mutongoria ni gweka atia ukona ni kuharagana irahara riu Jubilee ni irageria gutwara kiama kuria kwi mundu maundu ma muthemba ucio ndirenda kuga atiriri 2027 mweshimiwa niguo tukujite in the correct way ri yes tariu tukirongoreria uhoro wigie kirima ri are you saying ati kwa muhiano ona gutirabatarania makiria ma ciama igire kurabatarania euphoria it is multi party democracy ciama ni 90 iria cie bururi wa Kenya Wanjikurora mundu waku ni umwe eno menyo eno hoti wa gugutongoria all right kuguo kurorwa andu kiumbe no wathi kwirotagirwo ati ng'ania hatiri bata wa githurano uko tari census ire wona tugitara andu igutaro andu gutaro Nairobi kuri andu igana ikia kuri igana iguko census ya muthemba ucio na ni wega ni ukuritie kiurio koria atiriri haro ici wonaga thiini wa ciama ri icio no ngutherere ngwire atiriri thiini wa boardroom ati thiini wa ki boardroom ya ciama boardroom kuria kwaragio maundu ma hitho tiga kamera mundu kamera-ini riu mundu kamera-ini ni humbaga wega ona no kira ni twara gotwe twana witha bei muhurwo mbica nigetha mbica ya gwikate riu andu me thiini wa boardroom ku ni kuo uhoro ukoragwo wikuo na he hindi kinyaga ona ko ni urahitha nda no rithiete ki reality ya undu ni ri ukayuria atiriri no urikira bakambugi ni twatinda tukiaria maundu ma mothe no urikira bakaki no urikira bakambugi wona kuoria uguo niguo kirite na ki tondu for sure ciama icio uraiga cia kirima na ciaku na ciaku muhundo wa kiama gutire kiama gia kirima all right ciama ni national kuringana uria ciikite atia kuringana uria cithondeketwo koguo riu no njuge atiri kuona guoka theri uma wa maundu ni atiri nu ukuherera bakambugi hau niho uhoro uri uka tareke tuigue kana mweshimua manjena ena nja kiuria kiugo nagetha ohe manji njuge wakirita na muruta ciugo kanwa mwiri atiriri mundu ri ungigwa ati kiama
gitikuheana waragania ri kwina mweke wa independent wakirugama kimundu kiumbe na Wanjikũ no atu wacira na gathura andu na kamarehe bunge aikorwo ni arona biu we na wigiriri waku ni mwagiriru to muhaka ugithie kiamai no aikorwo wi kiamai-ini ri witikire ona yo guthonya muna ndatari ali. All right, ngetobe tuigwe mheshimiwa. Nĩ gwĩciria solution ya central ni atiriri gukorwo na ciama makiria maigiri kana igiri. You see, nona tari ugo DCP kuona Jubilee. That's a very good arrangement. Nigetha riri wahetia haha ri ugakorwo wi haha. Ciena hinya muigananu kana kimwe. Ona uiganaine ni wega. Hindi ona ugo mungata gwika atiriri niguo mungata guthima ni mutongoria uriku mwega. Tondu guthiaga atiriri tariu mungikorwo he mutongoria mwega umite Nyeri. Ni murona mutongoria no akorwe governor. Na akorwo ndari na kiama giki ndari na munene wa kiama giki kirendekana. No acindwo atiriri ni wega ona ri ndigaikare ria Nyanza iratuire haria Raila magacagura tondu riu aguo ri ni twatunya andu airie yo na bagire ya gucagura mundu amete andu marekererio marenda na Kenyans ni moyo gucagurana tondu riu ni wega na mundu uria wina kiumbe na mundu irone caution wa MCA ati no gukorwo na bata iri mwa yes na factor ya ku mobilize to take at is the only factor andu ni maroraga mundu kiumbe no gikorwo ri ona betie mucemani one ika ya kwanira na gwitandu hero logistics no ngiyo korona cio azarita yogari is very different free and fair ndukaigua uge hey ona atu irie siasa we arenda agakua yue ni ndamunengera kiama mheshimiwa na gwiciria kiu nikio kiui maundu maria mathiaga na mbere how sure can waundu tocio ati kwina maundu mathia na mbere boardroom na kwina maria makwario muingi-ini ni gukuo ndagwa ndwira njui kiamini giakwa kia Jubilee tondu twari na huthira deputy party leader ithe Matiang'i ndari hau nigithe ndiri hau na kioni ingĩanjia gũthiĩ kũrehe ũgĩ wakwa rĩ ingĩanjia gũthiĩ kũrehe ũgĩ wakwa rĩ is exactly what I know na uhuru na ndagĩka na time ya gũkati mwanjie kũnegotiate hatu that one is out of it kĩrĩa rĩ wa zoning rĩ to kuma almost kuria kundu ringi kuria na DCP mwone ati no handu ta center ngani yari ni mwakoro mwe Jubilee for example the andu akiri inyaga macagure mundu ucio definitely ugo no ndenda kama ya kuguru
no he handu hangikinya ukorwo ugucagurwo ni undu wa influence ya kiama ucagure andu mataka kuona atirita riu andu aingi DCP wone nginya ona mundu tangikorwo rindo ahote gwitonyereria no na akorwo ni hetukine rwaru athi parliament ri ndakahota ku perform ndagacindana na andu aria maimite kundu very strong itondu aingirire ni undu wa kiama njuge atiriri inyue andu hau area yo ni nyumwagire no gucagura mutongorira murenda uria wagirire ugo ciama ciothe cithingethanire ku tondu ni kiama gia central DCP hau ri Jubilee hau ri muticagure mundu uria murenda as leaders. All right, mweshimwa tungiuga hihi reciria tariu riraheanwo ni mweshimwa Manji nayo thirikari hihi ndiguka igerete gatagati tondu turakerio horo igie ciama cia mungethaniro. Ndireciria no turagithi tukiona politics leadership turonire mbere na hii watakorwo kwina by election ino ya orokara ya huyo kato no makana kidogo mana omaga na mama ni magire igukio na ucokania ndu nikio njugire atiri hari mweke wa ciama icio ciothe na principles cingienda gukorora ni njira ri kuhuthu ya gukorwo ati matiguteiti ciama no cikare iria cirahotana na njugire taru gitaru gikiega gatagati no gukinye ihinda muone kwina ugwati munene muno angikorwo mukuhurana njuguma inyue mwe mwena omwe murutane guo mureke mundu ngiagere gatagati kanyu ko maundu macio magikinya ciama ni ciagire gukorwo ci wise enough na cingirora uria mahinda mahana ni ciagire guikara thi ta ciama principle morani kio ndoiga ni ciama no ikorwo ina kindu gitu no kukorwo kugicario kindu gitu joint nomination candidate ucio mucario mwe tondu hindi yo kukema kemane kia heo mweke kirehe candidate wake urio ke candidate wake urio uguthi joint nomination yo acinderi asupportwo wa ugwati ucio hau tondu gukura kugitanira koguo ona mahinda za macio mungiona hena mudiana na kuberia no mwike mathako ma muthero ucio no muna confidence ati ona mungithie muhurane muri othe no umwe wanyu no yakoinukia giti tigo ko kwina thina no mungiona kuri ugwati tondu nikio ndoiga nyamu ciroka cia by elections ni ciagire kumathomithia tareka turani oro hau mweshimwa by election tondu tuge kwa muhiano ta mbere north ni ekirwo by election na kiama kia DCP gikeherera kiama kia Jubilee gikeherera kiama kiria giatigirwo ku ne DP na eventually muhotani ni akiumire mwena wa UDA so then agikorwo ni guthie gugitiganagirwo icigo ri is it working? Brenda no njuge ati githomo kiria twathomire kurugo gwitwo mbere no njuge gitingia korirwo gikiganite gukorwo gikiuga ati ni andu itu matari na bacia kumaigana kana supporters cia gukorwo makira giti na njuge ati by election ni ikorwo ci very tricky tondu umenye gutiri na tukiama kia general election koguo uhoro wegi rigging ni ikorwo very high na njira cia gukorwo cia gucaria uria gitata kiu kigikorwo no gikorwo ki moko-ini ma aria mena hinya ni undu muhuthu muno no taru general election umenye andu macoka kwao na andu magathie gucaria hinya kwao koguo bara ya general election ni tofauti muno tondu o mundu athi gucaria undu ngithi korwo ati ukumite guku gataithie mundu wi mbere ukwamba kuhuranira gwaku kuri uri tondu na gwaku kuri no gwati hindi yo na njuge general election no ikorwo quite different tondu ona gataru by election ndironaga andu makirutwo nguo kule kora marafa moimite guku andu akwa a Nairobi guku ungamona mararutwo njaga kwene na aria angĩ ngamona rĩu nĩ mbere koguo kĩndũ kĩu gĩgakorwo atĩ mĩkora nĩ yumire bũrũri wa ũngĩ yathi kũbamia kwene no general election mũndũ agũkindĩria gwake no rĩu gĩakindĩrie gwake but all the same
nĩ wega gũkorwo andũ me more wise na makorwo me very more vigilant matikahobanĩrio tondũ no mũkorwo mwĩna mũng'ang'ano mũnene mũng'ang'ano ũcio ũcoke ũtũme mũtunywo itĩ nyingĩ mũno tondũ andũ acio no njũ meoka na mũrurumo mũnene mũno wa indo na kũrĩ ona thĩna wa gũkorwo atĩ andũ no marĩ ona mathĩna ona ngorwo ti andũ othe mendagia haki yao no kũrĩ gĩcunjĩ gĩgakorwo atĩ nĩ gũkũ-influence nĩ indo cia mũthemba ũcio no ũkorwo ũkĩira andũ kura ta 10,000 no wakora 10,000 nĩcio mũndũ ahĩtũka nacio nĩ ũndũ ũrĩa mũtinangĩtie kura cianyu ũguo ũhoro ũcio Devolution nĩ ũrega gwĩka na tondũ tũrĩ ora haihu rĩ andũ nĩmathi magĩciragia ũrĩa wega matangĩteitĩ na ũrĩa mangĩhota gũkorwo atĩ no marikabĩte kwa wĩingĩ wakiri ngwenda kuga atĩrĩ nĩgetha itana te point ĩyo ciama igire ku i-compete ta rĩu ongorwo nĩ Nyĩrĩ DCP na Jubilee rĩ nĩ better no ũngiuga mwambe mũcokanire compete na UDA hau niho weakness ĩgũkĩra tũngĩenda UDA ndĩgakorwo ĩ kũu tũngĩhe nabathi ciama icio igĩrĩ rĩ UDA gũkorwo yeherera no ũngiuga atĩ ĩkorwo 1 to 1 mwaingataya megũthiĩ UDA kana moke kũrĩ inyuĩ no ci ithatũ rĩ ci Jubilee na DCP rĩ it is advantage to people of Central tondũ nĩmegũkorwo na ciama ira compete almost effectively no ro hau ũguo mangiumĩra kwa mũhiano ciama cia mũng'ethanĩro ta icio igĩrĩ wa gweta rĩ na kwĩna kĩama kĩa UDA na kĩo kĩna mũndũ rĩ gĩtingĩkorwo aya matikũgayania kura na kĩo rĩa korwo ĩrĩa andũ mekaga rĩ andũ kwanja mekuga UDA ndĩrĩ ho kwanza ehere tondũ ndũĩ ũngĩthiĩ kũu tarĩ ona tarĩu uge UDA no kugĩrwo mbu tarĩu tondũ tũrarĩ na kũu last week mambe mamĩeherie completely alright ĩkorwo the competition is between the two ũguo no ndũngĩmĩigino entirely ndũngĩhota kũmĩigino entirely no andũ no mamĩigino by competing within themselves tarĩu Nyanza rĩ agĩkorwo nĩ kwarĩ na kĩama kĩngĩ strong ta ODM rĩ mangĩrakoragwo like national politics alright mangĩrakorwo na kĩama kĩngĩ marago compete nakĩo atĩ rĩu leaders ya nakũu rĩ nĩ mangĩrakoragwo na mũndũ at least either ũyũ nĩ mwega kana ũyũ mũgakorwo mwĩna alternative no rĩu mũgĩkorwo no kĩama kĩmwe rĩ nĩ a disadvantage kũrĩ anyuĩ na mũrĩkĩraga andũ very weak most of the time alright but mheshimiwa reke ngerie kũgĩa na rĩciria rĩaku bwana wakiri na ndĩrĩrute oro hau ũguo mheshimiwa manjia gweta tũringithanie Nyanza na gĩtaro kĩa Mount Kenya for so long gĩkoretwo na ciama nyingĩ cia kĩũteti ũngĩringithania rĩu na Nyanza toguo hihi mheshimiwa arakiuga atĩ tondũ rĩngĩ makoretwo mena kĩama kĩmwe magakorwo rĩngĩ matirĩ competitively na gũkũ nakuo kwĩna ciama nyingĩ na ciũkaga cigĩcenjagia rĩ which one is more advantageous na njũĩ manjia ararĩ nĩ akwaria ũhoro wa Jubilee which is ĩrĩa ĩrarĩte-inĩ na Jubilee nĩ ĩracafa na kĩndũ gĩgwĩtwo iroto njega iria matũra hĩndĩ ya marĩ kĩ icio nĩcio rĩu mekuo na no mende gũcoka o ta ũrĩa kwahoteka no nyende njuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maendeleo development ona ũngĩthi mabũrũri marĩa developed gĩthimi kĩa development ĩtagwo freedom ona ndũhatirokĩrwo mabara marĩa make freedom wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mũndũ arenda akorwo manji ena wĩyathi wa gũcenjia kagoti gaka nĩ kuga ena twĩrĩ no anyita akorwo Mũkenya ena wĩyathi wa gũcagũra andũ erĩ kana atatũ kana ana kana arĩa kwenda iyo nĩyo ĩtagwo development kugeria gũzone nĩ kũlimit freedom ĩyo wĩyathi ũcio na nĩ njũĩ atongoria itũ ũrĩa mageretie gwĩka tondũ nĩ mageretie rĩu ĩno nĩ climax nĩ ngoretwo kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ for some time tribal politics ethnicity nĩ ikoretwo ciho mathabu mau magĩkwo nĩ atongoria makinye ciande cia kabira ciao makinye kũrĩa rũgongo na nĩ wega kwaria ũhoro wa ma makinye kũrĩa rũgongo na nĩkĩo ũrona gwĩ kĩndũ gĩtagwo ethnic coalition mobilization ya ethnicity yaku koguo nĩ kabira ira compete so far ũngĩrora ũrĩa kũhana nĩ kabira ithurano cia Kenya nĩ kabira ikoragwo igĩcindana nĩ ti ithurano ikoragwo nĩ kabira ikoragwo igĩcindana we wĩna andũ 5,000 nĩ ngũkĩrĩte nĩ ũkani ũranyita na nĩho ũgeragia rĩu atongoria mageragia gũthondeka create formula ya kũingĩra itĩ-inĩ icio
formula tanu ngirora ona coalition ino yiku irageria guthondekwo na ire yari ku mbere nginya 2022 ni ethnic card ni cire katia wewe na andu milioni 5 ni ndina milioni 2 ni tutukani icio ni tuongerere ici ndio kana anyita no formula ithiage gakinya handu hetagwo antithesis ikariga andu formula nigua murigo ure wa kirimu wohagwo ukarema guthathaurika riu hau no twakinyire nginya ona azimio ona hindi ona turugamite azimio formula irageria guthondekwo ikarema ithiage ikarema ukaigua kuri mena formula ya maji andu ni marekererio ndio kana anyita iyo niyo twari nayo ende azimio ikirema tondu azimio kuigite presidential candidate ekurugama ari umwe na niwe wari na kindu getagwo blue no ithu othe tani rarugamite na nake Kenya ihwa gugu mutongoria oima kuria ni ndirari uhoro wake wa ihwa ndio no kana nyita riu ginya riri araida ningi agacoka niguo azimio geka atia riu iyo tu formula ingehota kuruta wi riu formula ici marageria gwika ni formula itangiruta wira joint nomination na mheshimiwa na yamegweta ndingiruta wira angikorwo free and fair no ndakwira atiriri ni undu wa guoya watongoria aya maretha ite kuria rwongori ndarenda mujumbe independent minded akaingira ku arenda arata ake koguo coalition ya arata na riu hau niho urona thirikari ire thondekagwo iho and by the way Kimani ona oigwe tukiaria uhoro wa minoga ino yothe twina na mathina ma mothe twina abunge 290 andu acio mangiikara thi ona president ndangirara giti-ini kuria mangikatia riu andu aya milioni milioni 28 milioni 28 ri kumobilize milioni 28 na kumobilize andu 290 ri ako kuna ni metikitie kwina thina ri batimobilize andu acio meherie mutongoria umuthi mamuherie umuthi thini wa bunge no tondu twina weakness kuria thini wa bunge kurigana na andu aria mathurirwo ri ukona bunge ndingihota wira uriku ajeria njega muno makiria ni andu maheo wiyathi wa guthurana kurugama na guthurana matige gukirieterwo euphoria tondu euphoria ni tagitogo uramwikire urahuhiriria hindi ya ithurano reality ya maundu wajikunda kuhota kugwika atia ndekuhota kumiona ni no njugire atiriri for sure andu ni mathie na formula njega ni moigi atiriri ni ndugamite kuna ndi Kimani wangu ndirarugama ta presidential candidate ndi Kimani ndirenda gwikona nona wajikune heo freedom ya gwika atia agenda wajikune heo freedom na riu andu hagutinda tukiuga DCP Jubilee gigito twireta UMUP andu hagutinda tukiuga maundu mau mothe ri ni twira Wanjiku nie ngagwikirwo na nona na timu yakwa ni ino ira ngaruta wira na Wanjiku akorwo oi for sure uria kuhanda no riu formula no turageria ni nditu ona gukira ya mundu wetagwo Pythagoras Pythagoras ne formula ya mathabu mwirori wa Kameme TV njitikiria mheshimiwa nyambe ndirikanie mwirori kiuria kiria turoranio tuko wa umuthi niguo oheane meciria maku ciama cia mung'ethaniro thiini wa Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo-ini cikang'ethanire kuu uguo ciama cia mung'ethaniro thiini wa Mount Kenya ni cibatie ni gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cikang'ethanire kuu uguo twaririe kugerera mutambo wa Facebook Kameme TV Kenya X Kameme TV Kenya na namba yo hau ya WhatsApp no wikie ndumiriri yaku ro hau ni tugukorwo tukimurika imwe cia ndumiriri iria cigukorwo cikinyite guku thiini wa studio mheshimiwa he kaundu kwendete kugweta undu mwetu njere wakiri formula no ngihuthikere ku kana iriku rongorora mundu witagwo Raila Odinga ongerora taru andore akirehete bunge tondu akorwo ku mundu wina mawakiri maingi ni mundu gwito kiama kiu kia Raila Odinga no gwakinya kwendia bururi mawakiri macio makorwo mari ona mbemwe kwendia bururi koguo no ndigwo ni integrity ku kana niki mundu witagwo Wanjiku angirora biu tondu mundu no oke akohe kura na njira ciothe na kanua kega muno na akinya kuria bunge acenjie akora mundu ungi tondu taru mothe ri nona andu marahura kura ukarigwo kana taru rira kuona hindi ya a very simple example
yale ndio turari na impeachment ya Gachagua he mubuge ko mugatano no mubuge wothaya mu ndamuririe kiuria kiuria tiri woka nyumba no uirukie mundu wanyu akinjire nie ndingithie no nginya hure kuria nyono kuria ndahura riu ndarora ndagire gwicinde ndeciragia ndora mundu hi mundu ena indo ena ki ukora mundu ucio ena maundu mothe ukora mundu ucio utangigurika ukiriguo ukijira ati no ngurie unjiri mubugera wagirire ni uriku na ino ne mwone guthura na ngwiciria hau niho kiuria kia kindu gitagwo thiriti guthondeka thiriti kana loyalty na atongoria a ciama na mheshimiwa wakiri haha ne quality horo ucio irokira. How do we distinguish the two? In fact taru regiuga ne ati Wanjiku no kinya akorwo na kibaro kinene muno gya kuruta no rwo ikora arathura mubunge wa hindi ya mbere mubunge agithura mubunge othiete timu ni amuthomete na akamumenya wega miaka itano no mubunge wa mbere no ndungigota gukorwo murikitie kumumenya to ndari akorwo bunge o kamuona uria are behave na akora andu aria ngiciria ni andu aria uhitukitie view andu aria matangi ndi Wanjiku koraga nio maramuneana koguo ukakora ni undu ukoragwo funny. All right. Ona ku distinguish na Wanjiku umwire ati riu arore auge kiria arenda mathabu macio ni maritu na njuge ta ciaca citu ni ciathukirio ni moi muno tondu ni ciatumire andu ciaca cihoke uhoro wigi indo na indo ingituika ni cio muno itumaga iticioneke ona mundu wakiri ena agenda hana atia agenda yake no ikagwo na igudi yanda na wakora ati mundu ucio ukondagia agenda yo njega muno ni aguthwo ubona tweheretie ciama kuri ona thina ungi wa kando no njuge ni wega kuga ati thina uri ko ucio mheshimiwa ucio wa mbeca kana ito wa mbere ni ati Wanjiku ri othia gwikia kura kwi maundu maingi muno aroraga na rugo guhuri fakta ile ciothe aroraga riu ni different ni ungiatuhe thina ucio mheshimiwa tweheretie kiama riu thina ucio ungi ni uriku weheretie kiama ri Wanjiku no murehere candidate haha maundu meri angika Wanjiku no arore ona mundu ni ndu ciake na ri ndu ciake na ndamuthure koguo nake niwe guthura koguo ndakuga ati ungimutigira chance nafathi yake ya guchoose niyo kiria ri guthurira tuthi uthire tukimundituhiria maundu manene ona ciama cioka iriku thank you kana iriku wena ndurenda kuga mheshimiwa no nduraumukania reke njigue kana mheshimiwa manjina okone athoma meciria maku kende mwire ndimathome ni wona andu aya marutaga wira aingi ni magirwo ni kuparticipate na uhoro wa siasa o makarugwo obici ona gwithii gucagura no ringi matimishaga no racagurwo mathia kwiro raini ni atiri ni manjura cagurwo guku nona ni mundu ukoragwo obici on daily basis no ndari take interest ya kumenya atiriri who does what in the constituency. All right, okaga akirwa atiriri haha ri ni manjura cagurwo ona nikionaga riu aya kiri aya swingers aria mathiega kuga no racagurwo ri makoragwo hau hakuhi amenye ni manjura cagurwo menye ni manjura cagurwo agacagurwo no igwe we ngikorwo we wacagura mundu ucio no gatuma pay slip yaku yaje gutinyo the first day na ndora take time ya kumenya leader uguo Kenyans ri ona oni magirwo ni kupanishwo na nikionaga ringi makiheo bad leadership nigetha mokire ida magacagura the correct leaders no make position no go makarugamia bururi wao but shouldn't that happen at the level ya for example kiama as an institution igakorwo ina hoti wa gucunga na kumenya mutongoria uria ukakurutira Wanjiku wira na uria utaguka kuruta wira ngihota kiama gikaga atiriri ni kuheana freedom nuona tari tungikorwo na kira na candidate atandatu ni tumurehere nomination mucagure mundu uria muramenya ito ni nyumukiwe muno haria umite no ira ingira Kenyans ni atiriri ungikorwo ni mundu wikaga maundu moru tauni yanyu ri angikorwo niwe mukora aranaga nduka na niwe wendagia indo cia kuiya ri mucoke muhe position ri ni agatiga gwika wira ucio agikorwo ni mundu wa deals ri oke in parliament ri ni agatiga na horo wa deals icio so no nginya murore mundu from the word go na hindi mukahota gukorwo na good leaders in every position no gutugakorwo na bururi tondu let me tell you na andu ariega leadership makorwo na ithe muingi muno
ta ithuĩ andũ arĩa marĩ hau atĩ we ndũrenda kũiya ũrenda kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũcoke ũinũke tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ at the end of the day mũndũ onekaga te mũkĩgu ona no ũiguo makiuga atĩrĩrĩ ũyũ onanga nĩ ta na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ Ruto akĩra andũ hawana akiri tondũ areciria ũngĩkĩrwo position ĩyo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ũraiya na ũkora indo ũgatwara mwena wa kwanyu but when you are somebody of integrity mationagwo in a very good right in many places now Kenyans nĩ mere atĩrĩrĩ muona mũmbunge rĩ geragiei irio na nyumu mũteithia agĩkorwo nĩ amũtumĩkĩra wega mũmũcokie mũtigage kumumukania every time mwathiĩ mũrenda mũthiĩ gwake amũteithie it comes the other way tarũ ũgĩthiĩ mabũrũri mathiĩte na mbere rĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a area icio nĩ inyuĩ mũracagũra mũndũ ũrĩa mwega mũkamũteithia agathiĩ in the leadership akinya harĩa rĩ nake akamũteithia no gũkũ rĩ mũ expectaga rĩngĩ mũndũ arute mbeca ciake mũhuko amuhe nigetha mumwikire haria imagine uraruta mbeca ciaku mũhuko nigetha uhe andũ arĩa nigetha magwikire gĩtĩ-inĩ ucoke umateithie ya kirehirwo nĩ ateti iyo nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia at the end of the day game iyo nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia tondũ game ĩrĩa tũreka Kenya nĩ ti election is a game of money to some extent na nĩ wega tũgũkorwo tũkĩgweta atĩ atongoria arĩa tũraria ũhoro wao nĩ kwambĩrĩria gĩturwa kĩa MCA gũthiĩ mũmbunge senator women rep ona governor ona gĩturwa kĩa president atongoria cio othe makĩrĩ ikĩro-inĩ cia gũkorwo magĩthurwo wakiri ũhoro wĩgiĩ agenda reke njoke harĩ we ona ndetwero ĩyo tondũ ndathikĩrĩria aheshimwa makĩaria harĩ o handũ rĩngĩ maũndũ ũraigua factors nĩ tofauti iria rĩngĩ nginya ciĩyumĩragia why is it that ũhoro wĩgiĩ agenda ndũraheo priority na nĩguo atongoria maciaririe ũhoro wacio Mwana Kimani reke njuge ona ũngĩthiĩ na kũrĩa gĩcagi-inĩ ona mũthĩ ũwe sample ta handũ ũthiĩ gĩcagi-inĩ na kũrĩa ũthikĩrĩrie ũikare thĩ ũthikĩrĩrie athuri erĩ atatũ ndereti ĩrĩa mararia ũhoro wa gũcagũrana no ũigue kĩeha mũno tondũ mararĩrĩria maũndũ marĩa matakoniĩ ũhoro wa ithurano na ũtongoria matimakagio nĩ ũtongoria nĩ wega ona athuri atwe nao aheshimiwa nĩ mararemwo nĩ kumũkania atĩ ciatha cia Kenya nĩ cia mbeca hau niho tũrĩ atĩ ndũngĩ ona mũthĩ ũyũ nĩ ũkũigua mũndũ onako nĩ kũrĩa popular kwa DCP gakũkĩ ũkaigua mũndũ akiuga ithuĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩa kũraheanwo mbeca tũtirenda gũthiĩ kũrĩa kũretio mbeca tũrenda gũthiĩ kũrĩa kũreka atĩa na kuoguo ciatha cia Kenya ũrĩa nĩcioimire kĩambĩrĩria ciarĩ kũrĩa kwa atongoria hĩndĩ ya Jomo hĩndĩ ĩyo nĩwona kamũndũ gathurwo nona gatirĩ iratũ no gathi kũrĩa karathamara mũno thĩinĩ wa mbunge gakaria maũndũ makoniĩ Wanjikũ no ũmũthĩ ũyũ kumorwo harĩa tugire formation ya political parties Mwana Kimani ndũngĩthondeka kĩama ũmũthĩ onako nĩ njĩkĩrĩte cira thĩinĩ wa igoti-inĩ wa kuga muthini ahũthĩrio ũhoro wa mũthondekere wa ciama ta rĩu kĩama nĩgetha ũheo nĩ ũkũbatara ciringi 600,000 cash ũrĩa handũ harĩkũ kuoguo ciama ithondeka ona mũthingi wa ũtonga na atongoria atwĩ nao mathangũra kũringana na mũthingi wa ũtonga ũtonga ũrĩa wĩnaguo na ũguo nĩ kuonania agenda ya Wanjikũ ũrĩa mũgiĩki harĩa thĩ ndĩrĩ yakinya kũrĩa nyũmba ici ndĩrĩ yakinya na kuoguo kũrĩa gũtiaragĩrĩrio Wanjikũ kwaragĩrĩrio tenda niĩ hena gatenda na haha hena gatenda na haha no kweli mheshimiwa no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa matũkiuga atĩ no ũhoro wa tenda waragĩrio kũrĩa rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ njũgũma ĩroragwo kuma kĩ angĩkorwo wathurirwo na mũthingi wa kũheana mbeca wathi kũrĩa gwetha mbeca nĩgetha ũgacoka na mbeca kũ ũgacoka na mbeca kũrĩa na kuoguo agenda ĩrĩa wathi nayo kũrĩa ti ĩyo na nĩkĩo ũraigua tũgĩkaya left right atĩ kuma county kwambata mũtongoria arathurwo MCA akĩnina mĩeke ĩrĩ 3 ena Prado na mũcara nĩ 30 kana ũrĩa ikĩrĩhagwo ũkarigwo mbeca icio ciumana kuoguo rĩu hau no nginya tũrĩarie openly tuge atĩrĩrĩ Wanjikũ mbeca icio ũrehagĩrwo nĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkũrĩra ndawa kuoguo mũndũ ũcio ũrakũrehera mbeca mwĩre acoke na mbeca cia alright mwĩre acoke na mbeca na mbeca ciake alright rĩu hĩrĩa but nĩ tũgakinya hau hihi rĩu rĩ ndĩreciria thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ na no hoe mũno tũgakinya handũ ha mũthemba ũrĩkũ ha mũthemba ũcio atĩ mũndũ no akũrehere mũtu ũmwĩre coka naguo niĩ ndĩrenda mũtongoria ndirenda mũtu
no akorwo renda mutu umenye kumona mutu andu hariku. Thank you. No go mwenye ati biashara ni bia na mbere cia bunge na no ngecuru cia meri njugi atiriri business of the house utire rugamaga na utire bunge ya yakorwo ati gicunje kia wira uria gikubangite thini wa session ino gitina rutwo koguo tutikiuga bunge ati no itwaragwo no maundu macio ma gucaria tenda tondu business cia ciagire kurutwo ni bunge ni thia na mbere na wena thia bunge guthikiriria no wakora debate ni irathi na mbere na biro ni irahituka na motion ni irahituka kuringana uria icetetwo kuringana sessions koguo reke tuge ati wira no ni urutikaga ona korwo ni kuri interest ingi gutire mundu uhingiritwo tari kiri cero areke kuma bunge no agacaria kiu kingi gitagwo side hustle mahitia meha. Alright, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa meciria macio guo. Hena kaundu ndenda turekererie nako na twina ndagika nini koguo nĩ ngũmwĩhona gĩtĩo kĩnene mũno hihi tweheane anja na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa Manji tondu turakirora uhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma nĩ turonire mheshimiwa Jeremiah Kioni mathiĩ magĩa na gĩikaro na former deputy president mũtongoria wa DCP na kaundu kau rĩngĩ nĩ kambetie kwarahũra ciũria cia kana hihi nĩ atetwo gũtanya haha mbere tondu mũtongoria mheshimiwa Kioni akĩrwo mũtongoria wĩna igweta thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee oro ũndũ ũmwe na mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya haha mbere nĩ indicator ĩrĩkũ mũcemanio ta ũcio hihi ũraheana? Ngũciria hihi kĩrĩa marekire nĩ kwenda gũcokanĩrĩrwo nĩ mararĩ na ngucanio harĩa fulani mbere-inĩ. Ngũciria Kioni he handũ mathire magĩkanjana na Gachagua magĩkorwo matiragucia ũndũ ũmwe especially nĩ ciragia Gachagua nĩwe warĩ instrumental kũgeria kuoya kĩama kĩa Jubilee gũkĩnengera andũ ta Sabina na kanini kĩega ũguo nĩ magucanirie ihinda-inĩ na ngũciria hihi gũtwara mbũri rĩ na gũtuĩka ndanakĩnjĩra nĩ ciake aratwarĩte rĩ no korwo nĩ kũgeria kũhororeria maũndũ ndigwĩciria hena kĩndũ kĩngĩ beyond that tondũ ithuĩ tũtikĩmenyete ũhoro ũcio. Mheshimiwa inyuĩ nĩ mũramenyaga ũhoro ũcio hihi wa mũcemanio ta ũcio ũguo kuma kwĩ mũtongoria wanyu? Reke njuge atĩ andũ gũtirĩ kĩndũ tũtingiuga atĩ andũ matiagire gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na njuge ona ũmũthĩ rĩ mũthenya ũmwe rĩ mundu witagwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ kũngĩkorwo mũthenya ũmwe aigua nĩ akunyua ndubia kwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ kana Rigathĩ wa Gachagua auge nĩ akunyua ndubia kwa na ndakũra ũhoro wa ma akũre auge ndamakere nĩ ndathiĩ kwa mũrũ wa Jomo ndangĩhingĩrĩrio mũrango koguo no ekunyua ndubia kũrũ kũrĩkũ na athuri matingĩakũruma cia kũruga cia ũingĩrĩ na njuge ta rĩu ũngĩrora mũthuri ũkĩte na ngoima nĩ yahorohio na guguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Kioni ngĩcũthĩrĩria na nĩ arakĩrĩ na mũthuri former ũcio arakĩrĩ former governor wa Nyandarua athuri matigĩkinya mathuri rĩ makorete mũthuri marĩ ũtheri na horo ũyũ ũkaga atĩ nĩ tũkwenda kũnina haro tondu aikorwo he andu turakinyanganaga na ngwenda support ciugo cia Manji ati ni undu okorwo na mbere ni harare tumigua tu ni wega kunina tondu ndigũciria na kuria tuthiite korwo turarora njira imwe na Kioni riu ni atuite cira riu ni kiratu giki gia guthii njira imwe ni tugutwarana kwi ndo nake uramwonaga Mbaratha na akorwo ati ena resistance kiasi no riu mundu guka riu akona ni akinya level ni kuga atiriri kuria guothe araigua ta kwina irima ni acinina andu mathie na mbere njira imwe koguo tikuga ati ni Jubilee ya hika kwa DCP na tikuga ati kuna undu very special no ni kuona ni atiriri tondu turacaria turahura mubira turore njira imwe ri mihinga ni twani tuthii njira imwe na ndikuona hari no ndungi ukirite hau na aikoni kuri undu ungi ciarwo kuma mieri yo ri gucina ni maundu mekwirehe na mangire no megutukora uguo tutiagire speculate tuge twambe tuiguithanie ati no kunyithania ikombe kia ndubia athuri magakiuga ni horohio na kumbere ngui nyingi manine na haro nyingi ida cioneka ringi micemanio ya yoteti ikorwo magikiga kando na nguga ucio ni undu ningiuga ni wagirire muno makiria tondu korwo no kuhoteke tuhure siasa tutekuruta na nguo
aria turi mwena omwe niguo ndure wa bata muno. So that would that mean no ko ni rakiwa tutiga speculate no tondu maundu ni marakihanikana ni turakimona na nitugukenda kumenya mweshimwa kiama kia DCP riu na Jubilee tuge ni ciitikirite kurutithania wira hatari na ngurani. Kurutithania wira ni atiriri uria ngwirire atiriri haria hirakiri ciama ici ni ricaria one presidential candidate akoni kwenda gucinda tondu no strength iyo ingimateithia guthie na njira iyo na gutiri kuratuone ati uri uka ariuma Jubilee kana ariuma DCP kana ariuma Wiper kana ariuma ku no ni maricaria njira imwe ya gucaria one presidential candidate na ndingioneka ni andu mararua. Alright, koguo njira no nginya oneke ni andu maraiguana koguo uiguana ucio na urumwe ucio ni wa bata muno nigetha andu makinyirie ikiro icio cia gukorwo ati no magĩa na one presidential candidate. Number 2 no ukorwo na maundu macio mangĩ ngwirire kuria gutagwo cosmopolitan na andu no marore mayuranie tugwika atia tutigakie nditi ici toguo uraiga na njira ĩyo no otikirie ni andu mararaniria koguo gakwaraniria ku ni kwendana na andu meguthie njira ĩmwe ni magire gukorwo makiunanira njogwa. Alright, njetikiria wakiri Nyambe njoke he mweshimwa Manji arafu niguo hihi utuhe meciria maku. Mweshimwa riria tukuigua mweshimwa Kioni nginya kiuga ati mutongoria Tirigathi wa Gachagua ni mutongoria ufati ni gugitio na tutirauga ati ndafati ni gutio in the context yoteti na gukorwo ati ni gukoretwo na ithenya ria kana kiuria kia no ufati gukorwo kingpin thini wa Mount Kenya. Is it tukinyete handu ha gwitikira ati riu ringi Rigathi wa Gachagua no akineo manto? Riu wa uhoro wa manto ndira unyita wega ndui riu ithuĩ tũĩ wega othe ni atongoria ni tũĩ Gachagua ni mutongoria ti mutongoria wa kiama kia DCP. Uhuru ni mutongoria wa Jubilee. Uhuru ni mundu urari president na ni ena kiama na ni athanire miaka 10 na ari kuo na ena kiama giake. Ndiona Gachagua ndakaritaya gutire andu angi magoka uguo ri at the end of the day ri Mugikuyu ni mundu very independent, ni mundu wendaga that freedom. Alright, uguo uhoro wa kingpin kana it is no here no there. Mundu no wende akorwo na freedom ona njuita ru mheshimiwa Gakuya no wende akorwo na freedom ya constituency yake amitwarithira kwagirire kuringana na andu ake. Iyo niyo freedom yendagwo. Uguo ndarathie kuga ati no ningita ari on behalf of Uhuru. Uhuru arikania na ithu uhoro wa meeting ni hinya muno kwanja ni gucoka guthie kwaria ndeto ingi. Uhuru ni atu muthondeke kiama na mutikarumane. Ndio arikana ni kwari na mirumano ya koroguo na kigathi na giuka nginya haria green theka green na agitwira mutongoria mundu ria ngenda akorwo president agitwira ni Matiang'i tondu wa wira uria arutire na agituonia iria kire education iria kire ICT na iria kire interior na hindi ira munengerie ni onire maundu ni macenjia na ni mundu wa munyitirire ni undu wa wira wake ni kiaugire acagurwo ni Kenyans na Kenyans to ni maki hindi ingi maugaga ndaumukanirie riu ni arakiumukanirie uguo ri tondu ni arakiugire ni ucio ri andu githiti magikunya gutu riu. Alright, wakiri na ndagika imwe tu kana hihi thi wa ndagika imwe scenario yo hihi ina kaundu iraheana kiuteti? Well, uria njui ni ati bwana Kimani ni ati deja ya ciama icio cieri na koguo ni no njaririe muhuhu tondu kiu uria kurario kuria thi no umane atiriri andu acio marahuranira iti othe marahuranira giti kimwe na politics ni competition na tutiri hindi tungituika turacindana giti kimwe ucoke unjire wi murata wakwa nie ndirona he mundu hithiite kahiu guoini aguthekia coke akumu nigetha umutigire giti kiriko to for sure hena competition. Alright, na competition niyo andu acio mara compete direciria ati ni arata mararikanira we uyu wa muthura gathana tani aroiga nie ndi mwega kumukira nake akoiga ni mwega kungira koguo riu hau githeti democracy riu gitama kiu ri ndungijira andu acio marathi njira imwe angikorwo uyu ni aroiga nie ndingiruta take nake akoiga ndingiruta tani no matiugete matikurutithania wira. Kurutithania wira ni ukuruta no angikorwo ugucimbororetie na guku nani gucimba ndoretie na guku ri tugucimba ate hamwe. Alright, abonyitire oro hau ugo niguo twambe tuthie kwi Mobi wa Chege
atumenyithie uria muingi urakiuga na eroreri uria marakiuga ni tugucoka tucokererie na kana meciria ma muico tukihinga. Gatho muno makiria Kimani wangu njiri tuthiete wega muno makiria na ndereti ya muthenya wa umuthi egie uria ciama ibatie gukorwo igibanga mbere ya githurano kinene kia 2027 na turakuria tiriri ciama cia mung'ethaniro thiini wa Mount Kenya ni cibatie gutiganira icigo kuringana na hinya wacio kana cithie kiharo cing'ethanire kureke twamukire mawoni maiganona Moses Kife urauga atiriri aca haku ni o mundu nieyendie tondu no gukorwo uria marenda tiwe ndirenda kwa muhiano Jubilee irugamie na wa DCP niwe njui koguo hakwa ndigikena thengio muno makiria Kife ni undu wa mawoni mau. Michael Wanjiru urauga mtu auze chama chake unawachia mtu nini? Michael thengio muno makiria. Mundu gitwa Bogwa Karani urauga let them battle in the field ndio tujue the strong and ambitious ones. Thengio muno makiria ni undu wa mawoni mau mahinda matiri mwena wito no Kimani wangu njirigia hoka ati ni wakorwo ugiona ndumiriri imwe amwe mena mawoni matiganite megimainie uria ciama ibatie gukorwo igibanga gicigo-ini kia Mount Kenya. Ni ngatho muno Mobi na riu ndenda ngorwo ngihe atongoria ya kamweke ga kuga ciugo ciao cia muthia o mundu na sekondi 30 tukwambiria nawe wakiri niguo tuthie uguo turikiriirie. Well, nie no njugire a Kenya matie kurumirira marumethe atongoria kuma kiuma muturio matie kurora ciama ni mbathi na nikio tuturite na thina thiini wa bururi wa Kenya tondu wathura kiama gitiri hindi gikaruta wira ni mundu uthia akaruta wira thiini wa bunge no ngithura mundu muru atia wa thiini wa kiama kiega mundu ucio ndari hindi agaguteithia koguo turore andu na tutie gutira tukirwo turumirire uria turumagira ihuhukanio. Alright, ni ngatho mheshimiwa Manje. Jere Kenyans kwa jarushu maimire moe voters card especially Gen Z ihinda ni riri ryanyu mwairwo na mukiuga ni mukaruta mundu uyu na kura yanyu ihinda ni riri ta mweri mwaheo mass voter registration iri mumire na wingi muno mwe kura iyo nigetha mukaruta ruto kura-ini mware muone kuya kura hindi ino mukamuruta mutikana thi street hindi ingi uguo mumeyo taarifa ino. Alright, asante sana mheshimiwa. Wa mbere nguga no wega gutia ati bururi ukoragwo utongoragio na watho na ciama ciothe tikoragwo thini wa watho na thini wa gatiba na njuge no wega gutia uguo na njira wakirio nake kurio kiama kiria nyita guoko koguo ndirinde ndamenya kiria araigua na matungu maingi muno na ciama tondu thini wa kiama na ni njui kiama giake agoroti PRP kiama kiu ni kio giake na njire Kenya ati ciama itire na thina tondu ona dini iria tuthiaga mundu athomaga dini yake uria athomaga Catholic agathie Catholic uthomaga ACK uria athomaga kanitha iria ingi ya ICC agathoma no tuma twathi haria mung'etho tunyuaga cai na tukanyua ndubi na tukarianira hamwe na tutihitanagia koguo ona ciama-ini tutikumenana tukuga ciama iheo mweke wa kwiendia asante ciendie na ithuĩ tugure na nĩngwenda ona nĩ uhe ndagĩka ĩmwe tu njĩre andũ a Nairobi metikire mbeũ njĩthĩ ona arĩa makoretwo matarĩ na kura twĩtĩkĩre kuoya mweke ũyũ twaheo wa andũ 30 ciama registration ona ithuĩ tu showcase nĩgetha ona ithuĩ tukorwo twĩharĩirie gũthiĩ bara tondũ bara ndũngĩrũa ũtarĩ rithathi na rithathi ya kũhũrana 2027 nĩ kura ĩyo yaku koguo ndakũhoya na njĩra nene ĩtĩkĩra kuoya mweke ũyũ nĩgetha we ũtarĩ nayo ukorwo na kandi. Asante. Na ona arĩa maumaga mũthukuma gũkũ mũkaima nja ya Nairobi inyuĩ mũthukuma gũkũ mũrangĩre Nairobi koguo cokia ikura Nairobi. Asante, thank you muno na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tukorwo tũkĩaranĩria ũtukũ wa mũthĩ na maũndũ marĩa twahota gũcenjania mheshimiwa wakiri Rifathe na mheshimiwa Joseph Manje kuma kũrĩa Kajiado North, mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North na no wega ngwete ati mheshimiwa Manje nowe munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee gatagati-ini ka Ngiana
ni agiana mheshimiwa kana agia tatu tukoragwo turiana intoto muliana intoto deputy party leaders tukoragwo Matiang'i Kioni nani no ngikoragwo Mombasa. All right, asante sana. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri. Riu ndenda ngutige moko-ini ma Mobi wa Chege niguo nake akumenyithia uria bururi wa gitinda thiini wa mutamburo kwa mohoro. Asante sana, utuko mwega. Nimukumenyithio gikuo kia Lilian Njeri Mwangi wa Kanyugi kiria kionekire aramithi mweri 26 mweri uturi wa gatatu ni mweri wa Atigaire Mahida wa Buthia na Nyamwea Mahida. Ni mutumia wa Mutigaire Daniel Mwangi Munywa. Ni nyina wa Esther Wajiro na Henry Mwangi, Francis Maina na Ridia Wabui, Jane Wagare na Mutigaire Mwathi, Joseph Mahida na Florence Gena, Mutigaire David Gethuku, Tabitha Wabui na Mutigaire Simon Gethua na Mutigaire Peter Muturi. Arare Shusu wa Tususu 37, Tusukuru 71 na Shukuru 10. Aciaranirwo na Eliaza Muturi, Milka Wajiro, Mwagi Mahida. Aratana andu a family maracemania o muthenya kwa Murwe Maina wa Lilian Moshie Mairi Village hakuhi na shopping center kuma thaa 11 cia hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Ni gugakorwo na igongona ria kiririkano Aquaved Villas Legeways Jumatatu mweri 30 mweri uturi wa gatatu kwambiriria thaa 4 cia muthenya. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kafati Jumatano mweri 1 mweri wa kana mwaka wa 2026 thaa 1 cia rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire Mairi Village Kagare Murang'a County. Moko-ini ma Ngai ni kuhuruka no ngoro-ini citu ugutura tene na tene. Afilipi 1 kamuhari ka 21 ikaiga atiri ni gukorwo hari niere gutura muoyo ni Kristo na kuogokua ri ni umithio. Ni gikuo kia Lilian Njeri Mwangi kana wa Kanyugi. Thiaga thayo Lilian Njeri Mwangi kana wa Kanyugi. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. Hapa kama nani? Hiyo siwezi. Unataka kulegonga na msara. Nitakugonga. Nitakulipua. Nema nego koretwo na moritũ maingĩ no mwĩhoko witũ no kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩagĩrĩra. Media Max Waves, Kameme FM na K24+. Tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Jerothega Thanksgiving Concert o hamwe na kũmũmagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka ũrigiti India. Nĩ Sunday mweri 5 April harĩa Blue Springs Hotel Thikaru kuma thaa 7 cia mĩaraho. Ũkocemania na ngũthi cia wĩini ND Gĩthuka, Shiro wa GP, Philip Kimani, Lois Kim, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Tumaini na aini othe. Ndirenda kuigua shosho wĩraga andũ atĩrĩrĩ, hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware.
Presiding ministers ne Bishop Joan Gerard, Bishop Ben wa JCA na Bishop Mwangi Zakai. MC ne Karago Amuraya. Konyitirira Jerovega hora 0704 774 774. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Ngatho muno makiria ni guthii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Tuthite o wega, ino ni Mbaratha ya Kameme TV. Maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Maria tukuharĩirie thĩinĩ wa Mbaratha. O muthenya no muhaka tumwethe kuria muri nigetha tuhote gutongoria bũrũri ũyũ wa Kenya wega. Kamĩtĩ ya IBC kwambĩrĩria wĩyandĩkithia wa kura kĩmumu makirongoreria kwandĩkithia aikia a kura milioni 6.5. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kũhinyĩrĩria kũgĩa na waragania mũtaratara-inĩ wa kũrĩha andũ na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire na angĩ kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwena wa mũng'ethanĩro kũhinyĩrĩria atĩ motungata ma SHA nĩ gũkobokana marakobokana kumana na ngukumio ya ciringi bilioni 50. Oho magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ngukumio ĩrĩa marauga nĩ ya ciringi bilioni 6.3 mũtambo-inĩ wa eCitizen. Na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gwĩkĩrĩra njika ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo ya ũnyitanĩri wa thirikari ya Nairobi na thirikari nene, Minista mũnene Musalia Mudavadi akĩmĩtetera.
Mutauri bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha njitagwo Mubi wa Chege ngatho o ringi ni undu wa unyitaniri wa kutukirika mohoro-ini maitu. Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni ruguritie wiyandikithia wa Akenya aria matari na kura niguo makahota kunyita itemi githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Kamiti ino yugite iratanya kwandikithia andu milioni 3.5 ihinda-ini riri aria matari na kura. Ikinya riri rikirongoreria mbeu ndithi aria makinyitie miaka ya guthurana na matire na kura. Ni mubango gukorwo githie na mbere gwethe bururi-ini mbeu ndithi magithingiririo kwiyumiria kwa wingi. Mihango ya kwandikithia andu aria matari na kura makiria mbeu njithi ni ruguria muthenya wa umuthi kuria kamiti ya ithurano na mihaka iratanya kwandikithia andu milioni 3.5 ihinda-ini riri. Akiaria hindi igongona riri mwena wa Kware, muikari giti wa kamiti ino Erastus Edong Thekon ni augite kamiti yake ni irutire gutigirira Kenya othe ni maheo kanya ga kwiyandikithia niguo makanyita itemi githurano giukite. I therefore take this opportunity to appeal to every Kenyan who is eligible, especially the youth who make up 75% of our population, to register today and in the next 30 days to ensure that their voices are also recognized. Ihinda riu makioria mbeu njithi kwiyumiria niguo makahota kunyita itemi githurano-ini giukite. Watu wengi watakuwa hawana haraka ya kufika sehemu zile, ama watakuwa hawana haraka na himaya ile. Mimi nawaomba ndugu zangu wa Shimoni, ni tunu imetufikia leo. Ndugu zangu wa Pemba, wa Makonde, wa Kifundi, nafasi ndio hii, tujiandikishe. Tusiache safari hii tukawa na kura kidogo. Tuandikishe, tuwe na kura nyingi. Ikifika wakati wa kuchagua ni hiari yako. Merire nyititwo baruni atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Kwale. Ndugu zangu wa IEBC, tunawapatia hongera mwenyekiti wetu kwa kufika hadi Shimoni, lakini isiwe mwisho. Shimoni hoye, si wafike mpaka kule kwetu visiwani, wafike mpaka kwetu majumbani hawa. Maana serikali uwezo unao wa kufika hadi wapi? Mashinani. Kwa hivyo natumai tukimaliza hapa watafikisha maafisa wao hadi mashinani. Akia nani, sisi tuko independent. Wanasiasa wakiongea wana fursa, wanaongea vile wataongea, tunawaheshimu na lazima, kwa sababu kikatiba wao ndio wawakilishi wa wananchi. People's representatives, they are our leaders. Lakini haimaanishi ya kwamba tuko hapa kwa niaba ya mwanasiasa yoyote. Na kwa kaunti-ini ya Kirinyaga, murugamiri wa kamiti ino Jane Gitonga augite riu ni maumite wabici-ini na kuriha utungata wa kwandikithia aria matari na kura hakuhi nao magitanya gukinyira mbeu njithi 40,000 aria mekwiyandikithia kaunti-ini ino. Ate in every ward kogo matwethe no marie na mashifo ni makumwira kuria kitire kana mwethane na andu IEBC nigetha muhote kwiyandikithia. Na kindu kingi ndingenda kumwira mbeu njithi, kuoya kura ni kuga atiriri, ni wagia hinya kuga uria bururi waku witagwo Kenya ugutwika governed. Tauni-ini ya Kutus, kaunti-ini ya Kirinyaga, nikuo kamiti ya ithurano na mihaka IEBC mekwambite hema kunyitithia thing'a kambeni ya niko kadi ya kuoya kura makiria kuri mbeu njithi. Jenzi yothe country yothe ndiramuria mwitikire kuyumiria, twitikire kuoya kura, twitikire kurumia program ino ya kuoya kura mashinani na tuyumirie yothe. We ugoka na andu aria me hakuhi nawe. For a very long time we have been complaining about bad governance, corruption. We have been regretting for mistakes that we were not even part of. So this year we want to be part of the change, and if regrets will be anything to go by, we want to regret for our own mistakes. Mwena wa Kutus makirongoria arutwo a mathukuru ma university na college aria matahotete gucera mawabici-ini na kwiyandikithia. Hii kitu ya comrade imekuwa ikitrend, tukue kadi. Sasa mimi imenimotivate hadi mimi nitokee nichukue kadi, na bado tunaendelea kumotivate makomrades wengine wakama wachukue kadi, wakue kadi. Gitonga ugite kuri na mbeu njithi makiria 40,000 matari meyandikithia mihang'o-ini ino, na mihang'o-ini ino matanyite kumakinyira na gutigirira mari na uhoti wa ukanyita itemi githurano-ini twerekeire. O muthenya no muhaka tumwethe kuria muri nigetha tuhote
gutongoria bururi uyu wa Kenya wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na riu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni akorete makaraine maabitha a borithi makihura kambi wabici-inĩ yake ya City Hall makienda kumwikia ngono ni undu wa kung'athiria ciikaro cia Senate. Kuringana na munene wa borithi guku Nairobi Isa Muhammad, waradi ni rutitwo manyite Sakaja na mamutware bunge-inĩ ya Senate kuria arabatarania guthie gucokia ciuria. Oho no maugite no marethana na gavana wa Samburu Jonathan Lati Lelelit uria onake uregete gwikinya ciikaro-inĩ cia Senate gucokia ciuria. Another senior officers and my colleagues, you find us here in front of the governor's office. We were here to look for the governor, so we take him to the Senate. You know, under the Constitution and Articles 96 and 125, the Senate has the powers to summon any person, including the governor, particularly on use of resources through summonses. If he fails to honor the summons, then the Senate goes to the next step and issues a warrant. The warrant is directed to, because this, you know, it undermines, you know, oversight. It's a contempt of Parliament. So the Senate issues directions to the Inspector General of National Police Service to arrest whoever who was disobeyed. And for this purpose, the governor of Samburu and the governor of Nairobi. So yesterday, he was supposed to be brought today. So we made efforts through his chief of staff to contact him so that he appears before the Senate for purpose of accountability and other issues, which is very important. So he failed to honor the same again, so we came here looking for him. We did not get him, and we're making further efforts to arrest him and take him to the Senate, because it does not befit the office of governor to be the person who is, you know, disobedient to law. No, we don't expect that from a governor or any other officer of the government, of the state. So that's why you find us here. And meanwhile, as you can tell our position, that is the position. So we have done that, and we expect him to honor, to do a honorable thing, to take him to himself to the Senate. That's it. Bona Isa, yes. I've just communicated with the newsroom, and the Senate wrote a letter to the Inspector General on 19th. Yes. That Governor Sakaja be actually presented today, not tomorrow. Yes. And today, the same committee now wanted not the governor presented, but actually the Inspector General presented. And why are you coming for the governor? Because this is too little, too late. The governor was supposed to be presented today. You are coming for him this evening. When the instruction this evening is that it is the Inspector General who should be presented before the Senate. You see, it's the governor who has failed to go, not the Inspector General. Where the Inspector General comes in is that he comes in because he was supposed to execute the warrant. And who is supposed to execute the warrant? It is me and all these officers you can see here. And that's what we are doing. So if he has failed to go today there, we'll go for him. That's the only thing. There's no other shortcut. Because the next step is the Inspector General will be in the dock to answer. Because the status of the Senate is same as the High Court. You see? So they can issue warrant for the Inspector General or any other public officer or any person in this country. So that is okay. So, but before our Inspector General is arrested, we have to execute it. And that's what I'm doing. I'm here and I'll go look for him.
We are not relenting. We are going to look for him. If he doesn't present himself tomorrow morning, we'll see. Maybe we'll get him tonight. I don't want to disclose any operational matters. Those are operational matters. Let's keep it at that. So we'll do the next step. Na riu ikundi cia gutetera ihoto cia muingi na ihinyiriirie kugie na waragania na wiyathi mutaratara-ini wa kuriha family na aria mahutirio kumana na mirurungano ya gutetia thirikari. Atongoretio ni gikundi kia Vocal Africa. Ikundi ici ciuritie kamiti ya thirikari ya gutetera ihoto cia muingi nigetikire thirikari igirire mihango eno, oho makiendekithia aria meriga kuhutio kumana na mirurungano ya Gen Z mambe matangikirwo. Kamiti ya thirikari ya gutetera ihoto cia umundu Kenyan National Commission on Human Rights niyo ihokeirwo gibarua gia gutangikira na kuriha aria manahutio hindi ya mirurungano, no na gukiri uguo kwina nganja iraumana na wiyathi wa kamiti no hari gukinyaniria gibarua giki hatari kuigirirwo ni thirikari. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu igitongorio ni Vocal Africa ikienda commission ino ikinyanirie gibarua giki na waragania uria hetwo ni gatiba. The Kenya National Commission on Human Rights can and must do better, particularly in ensuring transparency, accountability, and a genuine victim-centered approach. At present, there is a growing sense of frustration among victims and their families. Tunataka hii tume ifanye kazi kwa uhuru, wafanye kazi bila kuingiliwa na yoyote yule. Na pale wanapoendeleza kazi hii, wafanye kazi kwa uwazi na uwajibikaji. Ikundi ici oho no ciendekithitie aria meriga kuhutio ica ikuhi muno makiria kumana na mirurungano ya Gen Z mambe matangikirwo. Prioritization of recent violations. The Commission must prioritize claims arising from the most recent incidents, particularly those linked to the Gen Z protests in 2024 and 2025, and thereafter work backwards. The recency of these violations means that victims and families are still in acute distress and require urgent intervention and redress. Hamwe noguo, Commission ino ni yuritio kuheana ripoti nginyaniru kuri aria mahutitio, noho iheane ripoti kaingi na kaingi gutigirira waragania kuri muingi. Ningi kamiti ino itikire kunyitanira na ikundi ingi cia wendi mwega ukinyanire-ini wa ndeto ino. Since 2024 June up to date sijamuona, mimi sijazika na mpaka wa leo sijui yako wapi. Then after that wakati walisema tulete makaratasi, nimeleta. Sina anything else apart from pisha yake na OB. Sasa mtu kama mimi niko wapi? Hatutaki process ambayo inafanywa kwa haraka, ambayo itakuwa na makosa hapa na pale kwa sababu imeharakishwa. So tuhakikishe tumefanya kazi hii kwa ustadi, tumeifanya kazi hii kwa kuangalia masuala ya waathiriwa, ndio tuhakikishe kila mtu amepata haki yake. Na riu Deputy President wa keri bururi-ini Rigathi Gachagua ni ateterithitie ati ruhonge rwa utungata wa urigitani rwa SHA ni rurahaguka kumana na ngukumio ya ciringi bilioni 50, ngukumio iria akuruhanitie Minister wa ugima wa mwiri. Oho Gachagua ni okirire President William Ruto kumana na ngukumio ya ciringi bilioni 6.3 mutambo-ini wa eCitizen, akiuga Ruto aratereba gicunji kia 80 hari igana na mutambo uyu. Kasongo enda siende. Kenguru mwana ariko na king'ethu. We king'ethu mwana ariko na kenguru. Ruru nirwo rwimbo ruria rumirite kiharo-ini kia uteti. Otarwa mutumia na murume makigucania ni irio meranage ni nduru cumbi acati nduru. Ateti magicongoire na kumana na ungumania uria ugumeire thirikari wa mabilioni ma mbeca iria ni igoti ria Wanjiko. Kuliko ulete maneno ya maana. SHA imeibiwa 50 billion. Wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri. Mathina ma ungumania uria ugumeire sekta ya urigitani makiria ruhonge rwa SHA niguo tuthurite ndasi ino ya nugu
Minister Duale agiukirira Gachagua thutha wake kuga SHA ni kuharaganira haragana indi Gachagua umuthi ekinyira ta wakahi na guteterithia ate kuvucia ati kigina kia bilioni 50 ni kenyuite mai katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion. Kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Oho Gachagua ni orotete thirikari ya President Ruto akimekuruhania na ugumania mukiru. Umuthi agikuruhania President na wishi wa kigena kia e-Citizen kia mabilioni ma mbeca. E-Citizen Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion. Imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye hako na minority shares. Kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Ni wiciwe na ginya digiri kuringana na Gachagua na maheni mahana tari makarage. Maheni maria kuringana na Gachagua matigite arimi magithinika ya wakwa matare ginya na bataraitha iria mereirwo mieri iri mihituku. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati mbolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores. Watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ikabaine thĩinĩ wa icera rĩa United Opposition, thirikari ikiugĩrĩrio ta nyawĩrĩte ini rĩa mwana makĩhĩta Ruto no nginya gathe caja mwaka wa 2027 kumana na utumumu ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ yake. Sasa ameanza kupora mali ya umma yote, sababu amejua baada ya hii term anaenda wapi? Nyumbani. Amepora ports zetu zote, JKIA, KPA, hata ile ya Lamu. Nimoritie President gutuika ruri rwa kunyithania bururi na atagikira mathina maria magomeire bururi. Ahinyie cia bururi atigane na cia miciene. Tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Daci no egithiaga na mbere kihani ati Wanjiku no kwenyitia arenyitia muthiori atoiniria karegeria musibi riri ateti marakararaniria mabilioni ma mbeca iria kuratuika ciumite thavu-ini ya bururi thavu iria niyo mekiraga muthitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, jitagwo Maina Kihumo. Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Na riu kamiti ya bunge ya Senate igie utaburukia wa mahinya nionanitie kwaga kuiganira na unyitaniri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, ikiuga mari na nganja igie wiguano ucio kuona thirikari cio ciere itiratheria maundu maria igukinyaniria. Ari mbere ya kamiti ino, minister munene thirikari ni Musalia Mudavadi augite thirikari nene augite ati thirikari nene itanyite kuhura njeki kaunti ya Nairobi na muigana wa shiringi bilioni 80 ihinda-inĩ rĩa miaka eri iria iguteithĩrĩria gukinyaniria tabarĩra itiganĩte ta ũrĩa Wambui wa Njuguna aratariria. Kuringana na kamiti ya bunge ya Senate igie utamburukia wa mahinya, unyitaniri gatagati ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ndurataukika wira uria ubatie gukinyaniria. These auditors are getting frustrated on the ground. Kamiti no yuritie minister munene thirikari-ini Musalia Mudavadi uria gwikinyitie mbere ya kamiti no ataririe wega uria uiguano ucio uhana na uria kaunti ya Nairobi ikugunika. Is this cooperation really as a result of saving devolution or saving Nairobi or saving devolution in Nairobi? Mudavadi atindikiriirio gutariria uria unyitaniri ucio ugukinyanirio utegutigira kaunti no murigo wa mathiri, kuona ruhonge rwa NMS rwatigiire kaunti no thiri wa bilioni 16 irio no muthi uyu itari ciarihika. What is the role of
Nairobi on its own. The how is actually where the fear comes in terms of whether you are doing a collaboration on that is limited, or whether you're actually joining with the county executive to implement county functions. I think it would be good for you to... The NMS was a transfer of functions. This one is not a transfer of functions. It is purely around coordination. Mwena-inĩ wake Mudavadi nĩ ateteire na kuga unyitanĩri ũyũ ũgũkorwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na matanya ma thirikari nene nĩ gũtigĩrĩra kaunti nĩ yakinyanĩria ikĩro ciayo cia mũciĩ mũnene. We give Nairobi this advantage, not looking at other countries. That is discrimination. And again, we are now making devolution conditional other than constitutional. County governments and the national government are already cooperating. Even within the framework of revenue sharing, we are already cooperating. So it is not an alien concept, as it were. Ndeto ĩgiĩ ũngania wa gĩko kaunti-inĩ no Mudavadi augĩte gũtikoretwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya ũrĩa gĩko kĩu kĩngĩhũthĩka na njĩra ya ũguni ũrĩa ũngĩrehera kaunti no ũtonga. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Na rĩu njikanirio ya mĩario ĩgiĩ ũgai wa indo cia ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua nĩ ithiĩte na mbere gũthegea gũkũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda akiuga ngucanio ya indo ĩtuithanagio nĩ igoti no ti mũtongoria wa bũrũri. Kamanda nĩ augĩte mũtongoria wa bũrũri ndagĩrĩirwo ona hanini kũingĩrĩra maũndũ ma bamĩrĩ na ithenya rĩu agĩrĩirwo kũhe igoti mweke wa gũtuithania ndũgamano cia nyũmba. Nĩ ngucanio ironeka kwaga gũthira na ihenya ĩgiĩ ũrĩa indo cia ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ciagairwo. Ũũ nĩ thutha wa bamĩrĩ ya Nderitu kwandĩkĩra president makiuga nĩ matunyirwo indo ciao nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua. Rigathi akĩregana na ndeto ĩno akiuga indo ciao ciagairwo kũringana na ũrĩa mũrũ wa nyina endaga. Wewe William Ruto, wewe hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua, wewe uko na familia yenu ya Kalejin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia yako hapa mlimani. No mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aingĩrĩire ngucanio ĩno akiuga nĩ agũtigĩrĩra indo cia Nderitu Gachagua nĩ ciacokerio andũ a nyũmba yake. Ũteti ũkĩoneka kũingĩrio thĩinĩ wa ngucanio ĩno na kũiga kĩgeri-inĩ hinya wa president harĩ gũtuithania ndũgamano ta ĩno ya kĩmũciĩ. Mimi nawaambia nyinyi endeleeni na matusi, sindio? Lakini mali ya wajane na mayatima utarudisha. Ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Mathira Ereki wa Mũmbi aingĩrĩire na kuga nĩ agũtigĩrĩra andũ a nyũmba ya Nderitu nĩ magĩa na gĩikaro na president. Family ya your brother nĩ maranjethire tondũ nĩ niĩ mũmbunge wao aumĩte gũkũ Mathira na maranjĩra nĩ matware gwĩ president na nĩ ngamatwara gwĩ president next week mũthenya barigici na nĩ tukahũra mbica tondũ aya nĩ andũ a Mathira nĩ thikagĩrĩria andũ othe a Mathira itekwenda kũmenya maumĩte family ĩrĩkũ koguo rĩu tithiri rĩu ndenda gũkwĩra nĩ maranjethire tũraririe nao na thimũ na marauga he maũndũ mangĩenda gũteithio nĩ president na he documents marandũmĩire na ndĩrona andũ acio nĩ makoretwo na ruo rũingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda kũingĩrĩra na kuga president ndarĩ na rũtha rwa gũtuithania ndũgamano ya magai ma mĩciĩ. Ũhoro ũyũ wa kwaria ũhoro wa will ya family ucio ndũrĩ handũ konanagia na president na nĩkĩo gũkoragwo na watho ũretwo family law na family law nĩ kuga ucio nĩ watho wa family na president ndakĩrĩ wa family ĩyo ya Gachagua koguo nĩ ũteti tu arenda kũhũthĩra na koneka nĩ anyihĩte mũno.
Kamanda akiuga ikinya ria president ria kuingirira ndũgamano cia kĩmĩciĩ nĩrĩgũtũma famĩlĩ nyingĩ ikorwo na guoya wa kũgayanaga indo ciao angĩkorwo ateti nĩo marĩtuithanagia ndũgamano. Ona teithwe athuri tũngĩgĩtuĩka wiru iria tũkandĩka kana twandĩkĩte ikaendaga gũtwarwo kwĩ president rĩ, rĩu nĩ ũguona nĩ athũkia bũrũri athiĩ in record mũndũ interviewete na maũndũ matagiĩ nĩ kũ-interview namo na arĩ namo oko kũrĩ andũ kũrĩ president wanakorwo na advisors rĩ, ũũ nĩ akoretwo na advisors aingĩ mũno. Tũgakĩrigwo advisors aya rĩ, kawĩra wao nĩ arĩkũ? Munene agithire njaga na mutiramwira nĩ athire njaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke tũhũmũke oro hanini riboti makĩria ona twacokereria. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Nema nego koretu na moritũ maingĩ no mwĩhoko witũ no kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩagĩrĩra. Media Max Waves, Kameme FM na K24+. Tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Jeruthega Thanksgiving Concert o hamwe na kũmũmagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka ũrigiti India. Nĩ Sunday mweri 5 April harĩa Blue Springs Hotel Thikaru kuma thaa 7 cia mĩaraho. Ũkocemania na ngũthi cia wĩini ND Gĩthuka, Shirwa GP, Philip Kimani, Lois Kim, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Tumaini na aini othe. Ndirenda kũigua cũcũ wĩraga ndwatirĩrĩ oya kĩbarĩ gĩakuwe tware. Presiding ministers ne Bishop Joan Gero, Bishop Ben wa JCA na Bishop Mwangi Zakai. MC ni Karago wa Muraya. Kunyitirira Jeruthega hura 0704 774 774. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada kuria kurigishairie Kegwa Super Outdoor Arena live Korea Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩborori githione Gave wa Jerry, Solemian, Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanĩria nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhie Kegwa. Kiugo iria cirĩ ngoro-inĩ mwendwa taikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tũcemanie Jumamothi tarĩki 4 April, Easter Weekend, Maxland Hotel, Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Ladies and gentlemen, Kenya's favorite dating show, Hello Mr. Right, is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder, and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made,
and real connections begin. I feel the energy. The sparks really spark. Download the Star Times On app to stream Hello Mr. Right. Star Times. Enjoy digital. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Karau David Kĩaraho mũthenya kamĩtĩ ngũrani iria ciĩhokeirwo gũbanga na kũharĩrĩria mathiko make nĩciambĩte cikaro mĩena ngũrani. Kamĩtĩ ya ambunge ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku nayo ya mũingĩ wa Karau ĩgĩtũngano wabici-inĩ cia NGCDF Karau igĩtongorio nĩ Jason Bugwa gwata kamĩtĩ ya famĩlĩ. Mũingĩ na atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na gũtũngana na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Olokarau David Kĩaraho. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya aikari a Olokarau Jason Bugwa ugĩte megũkorwo magĩtũngana kwa ihinda rĩa thikũ 4 mbere ya gũtũngana gwa Kĩaraho mũciĩ mũthia-inĩ wa kiumia na mithaa ya kĩririkano gĩake kerĩ ga kiumia tũrorete. Nĩtũgũkorwo tũgĩtabania na tũgĩka mĩcemanio itũ ya o mũthenya ya macakaya na kũrehe ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na tũrĩcemanagia haha wabici-inĩ o mũthenya kuma rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ nginya mathaa ma thaa 9. Naguo mũthenya wa Friday na Saturday na Sunday na Monday nĩtũgacemania kũrĩa mũciĩ. Oho Bugwa nĩ orĩtie mũingĩ wa Olokarau ũrĩa Kĩaraho aratungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 13 mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra famĩlĩ na kwĩyumĩria nĩguo kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Tũrakaribisha o mũndũ aigue akĩenda kũnyita itemi harĩ kumagaria njamba ya rũrĩrĩ, harĩ kumagaria ndungata ya Wanjikũ, harĩ kumagaria mheshimiwa witũ na mũndũ wothe karibu haha wabici-inĩ na kũrĩa mũciĩ na mũthenya wa Jumaine tũgacemania ithuothe harĩa tũkũgweta baadaye. Nao ambunge arĩa manatungata hamwe na Kĩaraho mbunge-inĩ ya bũrũri magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda makiuga nĩ mũndũ ũrarĩ kĩo wĩra-inĩ wa mũingĩ. Family ya mũtigaire ti mũrata wakwa Honorable David Kĩaraho angĩkorwo kũrĩ andũ moaine mũno gĩũteti nĩ niĩ na mũthuri ũcio ũrathire tondũ nĩ ngwĩciria ona kĩenda kũrũgama Nyandarua ĩno Karau ĩno ngwĩciria ndĩ ũmwe
okire agiconsult na tugikara thi na tukibanga. No nginya riu turi na kieha muno tondu ni turamakana tukarigwo ni atia tuguikara tondu tutiui ni atia ungi tungika, tutire na mundu ungi wa kurutithania wira nake, ni aratutaraga, ni aratwiraga maundu maingi muno uhoro wigie utongoria, uhoro wigie mirutire wa wira, ni aratutaraga muno. Koguo riu turi na kieha muno, no tutire maundu tukuga tondu tutire undu tukuga tondu maundu mothe ni ma Mwathani. No gweterera tugweterera ihinda ria kumuhurukia rikinye. Guko MCA kuma Olokarau mari hamwe na Steven Muriithi na Thuo wa Gacino makiuga kiaraho ni ora marehaga hamwe tatongoria na kwaririria tabarira ngurani cia uthii wa na mbere na makiria ciegie githomo. Niki hakenene kuona ati Njuguna wa Kiaraho kuma maina maria okire thiini wa Olokarau constituency ni acenjetie miturire ya andu aingi. Ciana nyingi ni ithomete kuhitukira Njuguna wa Kiaraho, cukuru nyingi ni ciakitwo kuhitukira Njuguna wa Kiaraho, na micii miingi ni micenjetie kuhitukira Njuguna wa Kiaraho. Ni mwene ndaruta wira ofici-ini yake itanatuika mweshimiwa, na njuge tiga ni mentorship yake ndingire mweshimiwa muthenya wa umuthi. Paulo Waiganjo uria ni mutongoria kuma mwena uyu onake ni acakaite gikuo gia Kiaraho akiuga gicigo giki ni kiorwo ni njamba irari na umundu na irathikagiriria mataro ma aikari. Maundu maria ekite thiini wa Olokarau constituency matikariganira tene na tene. Ni arutite wira munene thiini wa Olokarau constituency gucenjia miturire itu na gucenjia miturire ya aikari a Olokarau constituency. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na thutha wa gukorwo nduma-ini kwa ihinda iraya riu aikari a Mbaringo gicigo-ini mbunge gia Kieni ni monete utheri kurumirira thirikari kumatambiria thitima. Mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya uria uhuthikaga Alex Wachira na uria utongoretie mihang'o ino augite ihinda-ini riri kaunti ya Nyeri ihetwo ciringi bilioni 1.4 cia utambia wa thitima. Toria mwandiki witu Edwin Bugua aratariria. Utambia wa thitima kaunti-ini ya Nyeri no urathie na mbere guku thirikari ikiiga keheri-ini ciringi bilioni 1.4 cia gwikira thitima matura-ini. And in Nyeri County alone, we do have about 1.4 billion shillings to connect us to electricity through last mile connection. Yani inamaanisha ya kwamba hapa Nyeri County tuko na 1.4 billion shillings ya kuconnect watu kwa stima na tutaweza kuendeleza na huo mpango. Tayari tusha connect watu 2.1 million people households Kenya mzima. Hamwe na uguo Wachira akiuga kurumirira mbura nene iri thiete na mbere na kura, demu cia Seven Forks ni ciongereire mai na njira nene na ciguteithiriria kuongerera uruti wa thitima. Mbura iyo irathi na mbere na kura tondu damu ile citu iria the Seven Forks dam ni ciongereire mai o kuigana na riu ni turona Masinga dam itigetio mita 3 na mbura yathi na mbere na kura uguo iraura ni guthie kiongagirira na yongerera no gutukuongerera ku generate thitima kuma hari mai na ni hari least cost mai ni momera ithi muno ku generate thitima uguo ni guteithia mwananchi nigetha bei ya thitima ithi na mbere igiikurukaga. Nake mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga hari micii 100 na micii 36 irakoragwo na hinya wa thitima no riu undu uyu ni ucenjetie kuona namba ino yugitwo maita na 2 kuona hari micii o ta ino micii 72 niyo ina thitima. Kieni giki ni turari na connectivity irari thi muno hari micii 100 no micii 36 irari na thitima wakaida akaturari umuthi na nijue ni ku expound ya muno hari micii 100 riu turorete gukinyia micii 72 hari igana, that is 72%. Mwene wake seneta wa Nyeri Engineer Wahome wa Matinga akiuria muingi guthii na mbere na kunyitirira thirikari kuona noyo irituika ya kumateithia na tabarira cia uthii wa na mbere. Gukamwo ikamagweria riki na atimia ngakena tondu mwe haha na inyue atimia ni moe mutimia mugi ndoraga hindi ya magetha. Inyue ni moe karinda gatie yumburaga. Inyue ni moe ria kumeria tiria gutua. Naguo mwingi wa guku ukiuga utoire nduma-ini kuma riria bururi uyu wegwatire wiyathi na uri thina uyu ni ukumauma kuona ni makugacirithia urimi na ciana guthoma itari na thina. Ni mawira ta welding, saruni, kuraga mahuti ma ng'ombe cia bukata na kuria nduma na twin incubator ni makuhota guturithia tui such guku gutu ciana ithia kura ni sora na yahorio ni yahorio
riu nwethe uria misi uria gwika ni twina tutoci riu tutu twa gucanji ugagakiria nona riu no ugakiria toci iyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere gũkũngũĩra Monica Juma ũrĩa ũrĩkĩtie gũthukĩrwo gĩtĩ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri. Rĩrĩ rĩkĩgwetwo tarĩ ikinya inene harĩ kũhumba Kenya ũthiũ wa kĩmabũrũri. Minista mũnene Musalia Mudavadi no ũtongoretie ũkũngũĩri ũyũ ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Nĩ ũkũngũĩri wa Monica Juma mũkawa-inĩ mwega gũkũ Nairobi ũrĩa ũrĩkĩtie gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kĩmabũrũri. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũnene wa maminista bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi. Mudavadi augĩte rĩ nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũhithia Kenya gĩtĩo mabũrũri-inĩ mangĩ thĩinĩ wa thĩ, akiuga ũtongoria wa Juma nĩ ũkũhe hinya mĩtwe ya Kenya ya kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri. Kenya recognizes and appreciates that the mandate of the United Nations Office at Vienna and United Nations Office on Drugs and Crime are central to the collective efforts to promote justice, uphold the rule of law, and strengthen international cooperation. The challenges are continuously evolving, but we are confident that these institutions will benefit from Ambassador Juma's leadership. Agicokeria mũtongoria wa bũrũri William Ruto ngatho nĩ gũteithĩrĩria Juma kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Mudavadi ahinyĩrĩirie Juma na gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ kwagĩrithia rũhonge rwa UN. As you prepare to assume your new responsibilities in Vienna, please know that you carry with you the confidence of His Excellency, the President of the Republic of Kenya, and also the goodwill of our nation. Congratulations on this well-deserved appointment, and rest assured of our government's full support. Juma nĩwe gũkorwo arĩ Mũkenya wa mbere gũkorwo na gĩturwa kĩrĩ igũrũ mũno rũhonge-inĩ rũu, na mũndũ wa kerĩ kuma Afrika gũthukĩrwo gĩturwa gĩkĩ, agĩkũngũĩrwo ta mũtongoria ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma ũtongoria na kũrehe ũrũmwe. Joyful because an opportunity to contribute to the UN's efforts to resolve the global drug menace and its pull on criminal enterprise is in an effort to achieve the aspirations of a better world, of a better humanity. But nostalgic also, because when one is no longer a sapling and therefore less adventurous, being torn from home kindles a tinge of melancholy. Mine is real tonight. Kĩhĩri kĩa maabitha thirikari arĩa mauma igongona-inĩ rĩ makĩnyitanĩra na Mudavadi gũkũngũĩra Juma. The success of UNODC is hinged on strong cooperation, on alignment, on synergy of action at the global, regional, national, and local levels. So I come to this position with a strong belief in the need to hold the line for multilateralism, and with full confidence that my nation, and as the PCS has said, Kenya has prepared me well for this job. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu a Kenya marĩ na ũhoti wa kwĩgwatĩra nyũmba cia raithi na njĩra ya ũhũthũ kũgerera rũhonge rwa Huduma gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara ũyũ wa wabici-inĩ cia Huduma Center ya City Square gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire nyũmba ici cia raithi Joseph Kagisha nĩaugire a Kenya nĩ megũkorwo makĩamũkĩra motungata maya thĩinĩ wa Huduma Centers ciothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Nĩ igongona rĩa ũnyitanĩri wa bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire nyũmba cia raithi nĩyo Affordable Housing Board na rũhonge rwa Huduma Kenya, kũrĩa rĩu a Kenya marĩhotaga kwamũkĩra motungata megemainie na nyũmba cia raithi kũgerera rũhonge rwa Huduma Centers. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrugũririo rũhonge-inĩ rwa Huduma rwa City Square gũkũ Nairobi nĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa bodi ya nyũmba cia raithi Joseph Kagisha. Hizi nyumba ni za Mkenya yeyote as long as you are 18 years and above.
And you don't have to know anybody. Sio lazima ujue sio affordable housing ili upate nyumba. It is for all the Kenyans. As long as uko 18 years na una meet hizo requirements zingine zote. Nake murugamiriri wa ruhonge rwa Huduma Kenya Ben Kai akiuga unyitaniri ucio ni ukuhotithia a Kenya kwamukira motungata maingi ma thirikari na njira ya uhuthu. We are very happy to collaborate with them to ensure that we take the information about these houses that are being constructed for Kenyans to all Kenyans. And because Huduma as a program, its main mandate is to take services closer to wananchi. That's why Affordable Housing Board have considered Huduma Kenya as a platform that can take this information to Kenyans across our 59 Huduma centers in the whole of the Republic of Kenya. Akiaria hindi ya mucemanio ucio, County Commissioner wa Nairobi Kate Mwanza ni atugiritie thirikari akiuga a Kenya aingi ni mekuhota kwigwatira nyumba ici. Our offices, ile ofisi zetu ambazo ziko mashinani, tunaendelea kutangazia wananchi zile miradi za affordable housing ambazo serikali inatekeleza. Bali sio manyumba tu, na hata zile soko zetu za kisasa ambayo pia iko kwenye huu mradi affordable housing program. Tafarira ya nyumba ici cia raithi ni koretwo igitungio uregani munene ni ateti a mung'ethaniro gukirikana ni atongoria kwiguna okiene. No riu a Kenya ni maheto mweke wa kumenya makiria ciigie tafarira ino, undu umwe na kuhotithio kwigwatira nyumba ici kugerera ruhonge rwa Huduma Kenya. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Goshi wa Juguna. Na tukirika iharo-ini citu mwikaririgiti wa kiama kia FKF Hussein Mohamed ni atugiritie gucagurwo gwa Kenya ta ahaririria abitika cia FIFA Women Series mwena wa Nyarari kwambiriria tariki 11 nginya 15 mweri turorete. Kuringana na Hussein, uyu ni mweke mwega wa Kenya guthii na mbere na kwiendia kiugendi kuhitukira mubira wa maguru. Just like the rest of the world, football is not just a sport, it is a social cohesion tool. And I think you all saw it with Chan. Whenever our national team is playing, all divisions fade. Kenyans become one people, rallying behind a common purpose, as witnessed during the Pamoja Chan 2025. Kenya stands at an important moment. The upcoming FIFA series for women presents a significant opportunity for our country. It is more than just a tournament, it is a platform. A platform to showcase Kenya to the world, to elevate women's football, and to reinforce our position as a capable and credible host of international events. This is the first time ever that FIFA is hosting a tournament in Kenya, and it is hosting the first ever Women FIFA series. So we are very proud to be the host of this prestigious event. Moments like these allow us to demonstrate what is possible when we fully harness the potential of football. Major tournaments do create temporary influxes, yes, but most significantly, they reposition countries as prime destinations. We want AFCON to be more than a football event. It needs to be a forum for diplomacy, cultural integration, and trade. Football must be integrated within national development frameworks, be it in youth employment, tourism, urban planning, or international relations. Na riboti ya mathako niyo igutuhingira mutaburuko witu wa mohoro. Gatho muno makiria ni gukorwo hamwe na ithuĩ kuma riria twambiririe nginyanagia na riu. Andu-ini ha aria othe matigirira mohoro maya ni magukinyira na njira iria yagirire na utuku mwega. Utauri witu na njira ya Sheka Nyambura wa Musha. Njitagwo Mumbi wa Chege, ni twirigane. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Easter Weekend, Jumamosi mwezi April, Kewa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujana korea korea shairi Kewa Super Outdoor Arena live Korea Maxland Hotel Venia wa Juja City Mall. Rue Borori Givione Kavewa Jerry Salemian Mike Mfalme Nake DJ Karis Outkaderia Yepo Nie Fast Officer Jeff Joroge Tohie Kewa. Iugoiria cire ngoro-inĩ we mwandũ ataikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tucemanie Jumamothi tarĩki 4 April Easter Weekend Maxland Hotel Juja City Mall. Kewa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 hash. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, kulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya game pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Single show. Phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Nema nego koretwo na moritũ maingĩ no mwĩhoko witũ no kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩagĩrĩra. Media Max Waves, Kameme FM na K24+. Tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Jeruthega Thanksgiving Concert o hamwe na kũmũmagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka ũrigiti